ka igememe oye ni ekuonoka igekanwa kaige ekuonoka igememe Osio Saima Urata wakwa kirathimo akigura gakari na giaka Undu cio ni mandu agenirie era andu ahoyaga ngoma ati kwao ngicera utuku winyau igambaga utuku ukawe uria wamatigire yukuru niwe omariaga ene kio toiga ikuonoka igane na uiru ikuonoka igegicabanio oie nie ikuonoka iage kanitha ikuonoka ona nie ndathimwo oujio karigoe Isagi jetago kaguaro Turagia masira gwatibu Eriro nanyito na tiro Ekero taeri na jino Maitwa turaga na inegene Akioria kaziarire buciori Makara turire juguma Arajere gatemera kanua Anokio toiga ikuonoka igane na uisi ikuonoka igio maramari oye nie ikuonoka iguanie metugo ikuonoka aciari makene aya oye nie ikuonoka igane na iki ikuonoka igane na joy ikuonoka igae musene ikuonoka igememe oye nie ikuonoka igane na uiru ikuonoka iage kanitha ikuonoka igio maramari oye nie ikuonoka igemeturukuru ikuonoka igegicabanio ikuonoka ona nie ndathimwo Babechulo Osio Saimo Asara Yokana mohujere Yokana motugateri Maina Kiston Thank you. Goko niko Inono FM muciĩ wa Ginotana. Good afternoon da inyanya. Ndagĩka 18 na nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩrĩte barĩra thaka mũno makĩrĩte barĩra ya kũihũria arĩ mũthenya wa Thursday. Salimika sana mahali pale ambapo wewe uko na ngacokia ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ no ũmenyereirwo maũndũ no maragũtwara wega yuko mitigeno na toguo wika no ũreharĩria gũkorwo ũgĩkorwo nĩ Kirithimathi. So next week ni Kirithimathi na ni Christmas. Merry Christmas. So karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria mũthenya wa Thursday. Good afternoon. Njĩtagwo Joy wa Macharia. Right. Kama kawaida kama dawa jabali tumakiria Jamwanya thire. How are you doing? I'm doing better than yesterday. Nice to see you. Nice to see you too. You good? Kimudi ya defiti. Okay. Na kimudi ya Kirithimathi nikiabetie gũgĩũka. Okay. Tunajina ya kujiandaa. Tuendelee vivyo hivyo. Nĩgetha tukĩrĩa Kirithimathi na thayũ. Na ngatho mũciĩ mwanya na andũ nĩmambĩtie kũinũka. Yes. Na andũ magathiĩ mĩciĩ-inĩ yao icagi-inĩ. Nĩgetha makorwo magĩkenerera kĩndũ gĩtagwo Kirithimathi. Good one. Na to Kirithimathi nĩ nginya gũkorwo magĩcemania na andũ arĩa materega gũcemania nao. That is true. Nĩ tondũ Yesu Kristo rĩu ekũĩ gũciarwo. Yeah. Wiki ĩno nĩ harĩa rĩu woiguaga maitũ maria rĩ. Nĩ hĩndĩ nona mũtumia agĩthiĩ kũheo mwana. One. Mũtumia agĩthiĩ kũheo mwana nĩ eragwo plus 2 weeks or minus 2 weeks. Etagwo DDO. Nĩ onekana nĩ ũmĩũĩ piũ. Nĩ ũgerangĩire hau. Athĩkĩria mũciari. Rĩu gĩtike wiki-inĩ kĩu rĩ kĩa Didi. Kididio. Didi. DDO. DOB kana nĩ DDO. DOD. DOD. Etagwo? DOD. Nĩguo ndagĩtarĩ. Date of delivery. Nĩguo Ngaina.
anoka igagĩca Rĩu nĩ ndĩ maitũ Maria rĩu atigarĩtie kĩndũ wiki igĩrĩ. One who? Thaa ici nĩguo arero either plus 2 weeks or minus. Minus 2 weeks. Na rĩu reke ngũmenyithie ũndũ ũmwe. Kuja nayo. Hĩndĩ ĩyo tene nĩ kwarĩ na baby showers. Ndigwĩciria nĩ kwarĩ no kwarĩ no harĩa itabatithĩtio baby shower. Tondũ rĩrĩa mathire rĩrĩa oge Ajata mathire kuona kana Yesu rĩ. Okamari kũrĩa nja hĩ. Gũtiarĩ baby shower. Gũtiarĩ baby shower. Gũtiarĩ na baby shower. Tondũ hĩndĩ ĩyo mũrũ wa mũndũ rĩ. Mũrũ wa mũndũ nĩ kĩagĩte. Tigo makĩũrũraga kũrĩa Jerusalemu. Magĩetha kũrĩa Mary egũciarĩra kana. Makĩũrũra magĩkora rumu ciothe nĩ njihũre. Mathiaga nginya rumu. Nĩ kũgũthagũtha. Tondũ handũ Mary angĩteithĩria nĩguo magĩthire makĩaga kũndũ guothe. Ti gwĩteithĩria angĩgĩra mwana. Angĩohoka. Tondũ rĩu ũngĩkiuga gwĩteithia rĩ. Ũkĩũra tũhe ng'ano icio. Magĩthiĩ magathiĩ kũndũ magakora kũndũ kũu rumu ciothe nĩ cinjihũru. Mathiĩ thibitarĩ mathiaga kwa mũndũ mũciĩ makagũthagũtha makerwo matingĩthiĩ kũndũ kũrĩa matingĩthiĩ kũndũ kũu. Makerwo harĩa mũndũ ũyũ angĩohokera nĩ ha no harĩa mũharatĩ-inĩ wa ng'ombe. One hu na ngwĩciria agĩthiĩ kuohokera mũharatĩ-inĩ rĩ anga nĩ symbol ya wĩnyihia tondũ aikorwo mũrũ wa mũndũ tũtikuga nĩ handũ hagire. No tuge ũguo. Wagĩtwĩra nĩ handũ hagire ũcoke ũtwĩre nĩ symbol ya wĩnyihia ũrenda tũnyite atĩa. Nĩ symbol ya wĩnyihia. Tondũ nĩ mangĩagĩetereire kũrĩa gũkiumwo. Batingĩetereire mwana ekuma rĩ. Neuma. Mwana ndekora ho. Mwana nĩguo ndĩrakwĩra ũrenda gwĩkora ho. Ũrenda experience. Ruoka na koguo rĩu maitũ Maria akĩona agĩciara mwanake witũ Yesu Kristo mũharatĩ-inĩ wa ng'ombe. Ng'ombe nĩ ciambire kũrigwo. What's up? Nĩ ciambire kweherio. Soda. Kĩrigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ woka gũkoma mũharatĩ-inĩ rĩ karĩ kĩgwathiĩ. Ti mũndũ nĩ kana. Akĩrwo nginya maitũ angĩathire ho. Kana maitũ bana nĩ waratũhe. No kĩrĩa ndĩrakĩũria. Nĩ waratũhe icio. No nginya ng'ombe cingĩeheririo. Tũno kwarĩ ũtukũ. Ng'ombe cieherio mũharatĩ. Aciarirwo ũtukũ. Tondũ aciaritwo thaa cigana. Ndiũĩ niĩ. Ona niĩ ndiũĩ tondũ ndiakĩrĩ ho. Ona ũratwĩra ũtukũ nĩkĩ? Togũgĩciria tondũ ruo rũngĩ rũkaga ũtukũ. Andũ aingĩ mohokaga ũtukũ. Gaca ti andũ aingĩ nĩ arĩa ũĩ ũtukũ. Kanjũĩ igana. No ndindagĩa ũtukũ niĩ. I have never. Maita marĩa mothe ndanagĩa ciana niĩ ndindagĩa ciana ũtukũ. Gũtirĩ andũ othe nĩ harĩa wĩngĩ wĩiguaga rĩrĩ watiga mũtumia waku ũmũthĩ rũciũ ũkamũkora ena mwana tondũ athuri na mũtimenyanagia nĩ rĩ atumia anyu magĩaga ciana. Nĩ ndĩrendirwo nĩ arateithĩkire. Niĩ na hĩndĩ ĩyo ciakwa ciothe ngĩcitara rĩ ndirĩ ndakorwo mũciĩ. I've never been there. Ũinũkaga kwĩrwo njĩragwo ngakora na bĩnja. Okay. Merry Christmas. Merry Christmas to you too. And a Happy New Year. Thank you so much, Joy. Twambe tumenye kana Jesu nĩ agũciarwo ngoro-inĩ yaku. Na tũgĩthiĩ gũcerehekea birthday kana Christmas ĩno rĩ. Ti ithuĩ ti birthday itũ. Ũkwenda kuga ti ithuĩ tũrohoka. Koguo tiagũthiĩ kũhũra bash tarĩ we nyina wa Yesu. Tarĩ nyina Yesu. Ewe urenda ugĩrwo ngemi. Aca tiũroka. Ũreke Maria na Joseph macelebrate mwana wao na thayũ. Ona rĩrĩa tuigura ona rĩrĩa kana Yesu gaciarirwo rĩ tũtigire tĩ kũndũ gwathirwo na mũratina mathire na mene nĩ ndũ. By the way Jesu agĩthiĩ kwĩkwo atĩrĩ ogĩa njata maĩ na kĩ mene nĩ kĩ nĩ gold nĩ gold mene tekeli na marĩ na kĩngĩ ogĩa njata marĩ atatũ matirĩ na ũkĩ. Mwana nĩ hakagwo ogĩa ciarwo. Aca kao nĩ kwakwa hakagwo. By the way Jesu athire gũcererwo na kĩ kana ũkĩ ũcio nĩguo mathire kũhagĩra mũratina. Ambia tigire hani na ũkĩ athire gũcererwo na ogĩa njata atatũ marĩ atatũ 3 wise men tũrĩa marũmĩrĩire njata nginya Jerusalem. 3 wise men. What did they go? Gifts. Gifts. Mene tekeli. Mathire na rĩrĩ. Mathire na gold. Ĩno ĩtagwo Frankaise. Mary. Iyo nĩ ndũ. Tũrone chat GPT be.
A fragrant incense for worship signifying his dignity and priestly role. Icio lagi koncio citagwatia. Mwana na kagwira kaundu kiria na cirudura Biblia yake. No kamuno gaitika hono kugati twire Jesu. Jesu athire kuona na kina. Twire goco. Kora kiuga atia. Do it. Kathi asade school kwa mtu mucie. Thiri wise man. Da Biblia yake kuyu. Goco. Kaba muturi atangiamba guthie. Muturi wa muiro. Thiri wise. Iko mathayo kana ti muthi ni mathayo. Niki ni mathayo kana mariko. Dhahabu itio gold. Luka niguo Jesu aciaregirwo i. Mathayo mariko Luka. Soke aha Luka. Mari na riri. Mari na mer. Mer. M na vai. Da bwari da H. Kabelobe. Mer. Mathayo. Mathayo 2. Kaba guthoma na Gikuyu. Frankaise gani? Consensus. Agadio mene tekeli. Gold ya gani? Haya kamuhari kemwe nginyaga 12. Na riri. Turenda haria amamutwarire. Atiho. Twina kire kanyo kya Gikuyu. Nikyo giki. Oge ajata dimuine. Tutigane nayo. Tugusabithia. Fiu na ni muhisimu wa Kristo. Asa riu ri guku gothe makwirite te 1 to 12 uri onali. Yuko mitigeno. Magitonya nyumba. Te? 2:11 Okay. Uri tutaithia. Ina goco. Ukulima. Anua kania ditumagia. Arati. Nyemenya kanua moja. Zero. Nago oyo. Tiko shate? Agaja we musoko divi we. Utachomeka. Aya magitonya nyumba. Makiona gakeke kari na nyina Mariamu. Aha. Makigoithia thi. Aya. Magikagoca. Makiora indo ciao cia goro. Magikarutira iheo. Nacio ciarĩ thahabu. Na ofuba. Ofani. Uguse ni ofuba. Oni manungi mutarari wega. Na mane tekeli. Na mane icio ithatu. Mane ni wera. Mane. Ofuba. Frankaise. Thiko ici mwana ciaro athiago kuona ki? Athiago kureherwo ki? Mwana ake ciaro tha ici. Wa mbere ni diaper. Wa keri muciari ucio akoro ni mutumia. Yes. Agatwarirwo curu na ki. No baba mwana atwaragirwo. Muratina. Na gemiga ugo ko ni kahezi kagirwo gemi ithano cia kahe. Ko ni karitu karingo gemi. No tugagirwo kweli. Yeni. Kai. Na ilo fika ni hotaga. Ni maheni. Joy na yukuga gemi. Ayeni. Hebu sema. Kahana ga kairitu kogagirwo gemi cigana. Ninya. Ni ndu wa ndukimenya wa mbere yako. Igane na Joy. Oye. Abenega. Ndiga to tioge kuyu ni uri akuri. Tona tumia kire mugaga gemi atakiri athuri. Ne we ciugagirwo ciaki. Aya ya kana ni ya gatano kahikire kaugagirwo ri. Iyo ni osaba. Ni osaba ya kahini ni jo ni osaba. Ya kairitu ya kana. Ya kana. Ona no asaba. Iko izi. Ani o maramari. Tavani akiuga ngeithanie. Rokera. Turu ni ciana cio. Ni moe ni nago tuoka. Kania ditumagia. Kona gemi ciro. Gemi cio cia airetu. Ikamba ikororura riri na muciari mutigu ria ekaga. Ta riu ni okonekana gakwa. Ya mbere. Okoneka airetu. Ya mbere ya buthu. Akere gucererwo kuinuka. Ya kana ya gatatu kuhitania na muthuri. Na ya kana ndakuga kigo kinono sawa. Inuka tara ciga ni urwakaragia muthuri. Ndi murakaragia ndamurakaria ni kwa jade muheri muno. Guti mundu gacorio nyumba. Ikiugirwo yo maramari. Ni yo maramari na. Ona maheni na. Yo horeri kidogo. Yes. Haya, tutuge nuni ni dasi ya roda hizi.
wakwa ndagiugerwo ni mwenyewe ndagiugerwo tondu we ugerwo ya mbere usamba ke mwana ucikare ura ngai ekwenda ya usamba yake ukristiano waruko uthingu ni ngoma ina Utewe omari aga ndekio toiga ikuona tongana mbeca cia Changamkia Krisi nĩ ciaku mbeca ici tũrakũnengereria o harĩa hothe ũrĩ nĩgetha we ũgĩturanĩrwo na arĩa othe makĩhotanĩte mbeca cia Changamkia Krisi ama namna gani niguo tũra ciringi 10,000 iria tũkũnengereria mũthikĩrĩria tũtanaumĩra kũgwĩra waku nĩ hũthũ mũno makĩria amu no gũthiĩ na mbere ũgũthiĩ ũgĩcokagia ciũria na nĩ ciũria iria ciĩgĩmainie na Inooro na tondũ we nĩ gũtirithanĩtie na ithuĩ kuma rĩrĩa Inooro rĩambĩrĩirie koguo nĩ ũĩ tabarĩra citũ ciothe cia Inooro nĩ ũĩ amemerekia othe a Inooro ririkana wona wakĩmenya anja ũranengerio point 100 wona wakĩrĩgwo ũkũrengerio point 50 na o ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũcokia ciũria nyingĩ no gũrengehia point ciaku na point icio nĩcio cigũturanĩrwo cigihie mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra mbeca na to ciringi 10,000 twĩna ciringi 100 gũkũ kwĩna mbeca ciaku tabarĩra-inĩ citũ ciothe ndũ mũhũthũ makĩria tondũ ũrahihinya *236 *2 hash nigetha ukorwo ugika kindu gitagwo riri ugika kindu gitagwo uguthaka na gucokia ciuria no uria uracokia ciuria nyingi noguo wina mweke mwega wa kwihotanira thiini wa Changamkia Krisi muthi twina mugeni wa mwanya muno makiria andu kuria mwena wa Facebook makigira because we are nikiandu marakwira oni Zoom. What is Zoom abo butu kigira Zoom butu Zoom joy where Zoom joy kiasi na Zoom wapi Zoom butu ne butu no sina ida ciaku gusanura ndasanura muthi tena kata ciongereirwo ni ngai kuongerera butu maundu makwa kwagira wega wow na kafiti sitaki kusema athiene hana wega sitaki kusema ati unakaa vibaya kaji kwa jamu kajigaga hauna ni ndimwira maita maingi tago ngai mbeca cia muthuri wakwa *236 *2 hash nigetha ukorwo kihotanira thiini wa Changamkia Krisi na toguo wika ukorwo ati we niwe tukunegereria mbeca ici na tukuhe 10,000 na no tukuhe 5,000 na reke ngwire o ri racokia ciuria nyingi wina point nyingi point icio ciaku nicio cirathi ciongereire thiini wa draw iria tureka o muthenya muthenya no wage kuhotana thiini wa tabarĩra ya kuihuria ona we hotanire thiini wa tabarĩra ingi ni tondu point ciaku cirathi ciongererekeire *236 *2 hash ndina mugeni haria ja reception mundu gwitwa Mbugua ni egutugirira nigetha nake goco anjigire mwena uyu nigetha ni undu wa Pepsi enda gunegereria Pepsi kuja nayo Pepsi ri ni marina kindu gigwitwo iheo mwanya no kamwe tukinyite hwa Pepsi ri gwendaga wambe turia atiriri thavari tondu ni tuguthie Kirithimathi ri tuguthie na Wigoi kana urenda tuthie imwe kwa imwe maguru nginya mucii kana urenda tukuone ngari o uguo hwai tutingitikira gukuone ngari ro uguo hwa tutoi ndereba uyu aumite naku tutoi ndereba uyu kuria tinda kugu no gituthie na njira igwete na njira thurime ina matereba mena wigiririki ti udungi na ti ndeto nyingi ni ndeto ya Wigo wona wathi thabarĩ ciaku na Wigo we wita customer no ũranengerio cashback kuwa kihonokia oro kindu na kwigotera Wigo thiini wa thimu yaku ndu muhuthu amurathi haria ha Play Store kana thiini wa App Store ugaki download Wigo app waikuona ucamba kana utume kiugo Wigo kuri 20425 ugikuwa na ucamba Wigo let's go negereria kindu gigwitwo Pepsi tigwa kuja nayo unasikia kiu unasikia kunyota na no wihotanire riri thiini wa Pepsi no wihotanire bundles no wihotanire airtime no wihotanire mbeca vari gukuringana na riri urenda kwihotanira ki thiini wa Pepsi wona wathi wanywa flavor o yothe ya Mirinda ri wona wanywa soda yothe ya Pepsi ya Mountain Dew ri hari negitagwo 7 up iyo ni ofataraga muno makiri tondu ni energy drink ni Sting na kana Sting hau ndo rugukaga yo ya energy drink ri icio ciothe ciri na gikuniko kia golden kana kia gold na nicio cikuite munyaka wa either bundles kana either kindu gigwitwo airtime kana mbeca vari na hani kodi iyo ni uratumagwa
459 star 3 hash code iyo igakunegereria either airtime kana bundles kana besha bari na ririkana no ginyo koro kinyetie miaka 18 urahuthira line ya Safaricom na togo wika gukorwo ge participate and free of charge kodo kiria vati gwika na ukoro ukenyura sodo yothe ya Pepsi kunywa airtime na Pepsi ne tukine gaterwa ni BCLB ne kanegereria license number ya 258 terms and conditions apply. Titagwo Joy wa Macharia. Kama kawaida Jo Mwanya Thira tukisonga nayo hadi tamati. Turenda kugarurukana nigetha horie maiki no ya mundu gwitwo Jo Mwanya Thira mugeni wakwa athi mwena uria Jo Mwanya Thira oke aha na mugeni uyu aikare ha turagarurukana oguo guku ni kwa Inoro FM ni mucii wa Tugino Tana jitagwo Joy wa Macharia no ririkane uria gwachangamukia Krisi twakwira ni turakunegereria besha vari na to besha oguo aca turakunegereria ciringi 5,000 kana 10,000 ndirarora oguo ngarora ti andu ingi maigirite thiini wa nduru mana niguo twakwira wega wabandirie na ithwe tarau tha ici gutari na andu ingi thiini wa nduru kana ndiro ingiranirie na ithwe nigetha ukoro kihotanira maita maingi tore kwahoteka ta makaguko na gutirete kwihotanira kana ki because what you are supposed to do no gucokia ciuria tu ora sifati ukoro cigicokio ni worio atire thiini wa tabarira ya racuria ri ni Jo Mwanya Thira kana ni cohi wa ithabethi wikaga ugacokia wona wacokia the correct answer point ciaku cikegutha ciringi 100 kana point 100 wacokia wrongly ukayo point 50 na muturire okoro gathie na mbere Christmas ni weno actually next week na ni rabatara besha vari cia changamkia Krisi. Good afternoon jitagwo Joy wa Macharia. Jo Mwanya Thira hapa tukisonga nayo. Aya kono atia doctor engineer mundu gwitwo gynecologist. Oh ndakwa gyno. Akirede we mwenyewe ri reke ndimwikirire rwimbo we mwenyewe erehe no problem na ndona mena murunu wake twakie ciothe microphone kisha zote twakie ciothe icio itware no cio hingurire ho riu no we ni ndari kada kwihurukia guy God forbid tonete muhonokia Jesu ndari mwethere rwimbo rwa guthie ni hinya nigetha ani ruri kunyendete muno me nake akoragwo ari o mumemerekia mwethi ta kana tuinuke arute wira ini tuthi gutware handu no tuthie ni ndire horo tuthi gutware handu atindike amu ndo ini no tuthie twende kwani ni kesho Paulo wajeni Yes, karibu sana. Nori tuni amenyaga. Ni jiteka deto MP man pogo nyati mwenyewe the die domestica ni mo. Tuende oikuta hobia watho. Na digo kwa Inoro FM. Na toka jiholetie tagitore ni. Na ikorana na Jomo. One. Na Joy wa Macharia. na ithuĩ twacera kwa Inoro Makarite. ni ithuage ni riu ni ithuage ni Mwambĩrĩirie rĩ wĩra ũyũ. Hivi no gwikora Asante sana. Karibu sana, how are you doing? I'm very fine. Ndagua meita rĩtwa tofauti, what's up? Nĩ rĩtwa rĩa kũrĩa ng'enda-inĩ ũguo. Ati ũretwo thĩa? Manbogo kana MP. Sometimes no ngorana na kamundu tũmundu tũtũ. Unaitwa yake nĩ kitaranire yo nĩ ukwana ni June wanagira anire no ni mitambo. Nice. Ndauga atirĩrĩ wanjũria rĩtwa nĩkĩ waigua different. Sometimes gũkoragwo rĩngĩ ndacemania na andũ aya ũkaigua unaitwa naitwa MB. Oh, I get it. Mimi Shiradi. Naitwa MB. Oh, MB. Manbogo. Kwani guka ilienda wapi? Guko nayo rĩho. Guka nayo nĩ rĩa andũ aya rĩu akĩrĩa wazee. Ngagocama na rika rĩrĩ ha. Athuri aya marĩ. Kũu ni wasemani nani MB? Amini MB. Wasemani na athuri aya. Ari kũrĩu. Nĩwega tukiwa athuri tuga. Athuri aya meha marĩ erĩ. Athuri aya meha marĩ. Ũkeita man? Ngeita guka. Guka wa nyumba kumi. Woka na your friend? Na my friend aho ũguo. Tutanake wĩra. Yes, content. Yeah. Mugeni wĩ mwega? Ndi mwega muno. Okay. Yes, amarito geto CEO Bruce.
kwena CEO kwena MB ore mugetwo riu ngai gitore niguo bado gitore handu uni CEO uyu ni MB una ketago Edu man Edu Edu karibuni anyway so ino tutire kumeka interview tore kumeka show eto leo yenyewe ati anga baciarirwo ku maundu macio tutingiona mathamba mati aciarirwo ku uyu thibitari ndazi yo mwana thini wa ng'ombe acha utua mwana te ndo mwana te tuyo karibu sana MB yes guku ni kwa Inoro tabarira of course ni yako ihuria ni mwatucerera giuka Inohoro ithuiri ni twakinya no ri gukinya ri tumire tene kindu thaa 2 no haraya basi mathaa manogo makura kwa Inoro niku ni mwana taoni taoni twathie gukanga round about kai kuria kutusi na moya na kagio na Kirinya kwaja ni Kirinya kana mbere ni kagio mungiona ucio murango thaa ici eka undu tutarakorwo tugikati uguo muno kidogo tutire tugigacokera ni kaundu gatari good no muthie muthire neighbors mutingihotire kugiririria kana kuguria ino kone 10 koure gutiikaire kou tukiuga oria gwagithire ri ni sawa na very soon ndrona ni ugutiga gwitwo MB uritagwo MD uthukanite tokugeria kana tu ero ni wina igongona kuria kiri neni ucio neni ona nginya umehumbire thiko ici taruga matone itonyo ene wehuba nginya ukira Jeff Kuria afu ungiona mundu ehumbite kitenge uguo ri umenye heno ngi wina kio iyo kicio ni mutwe jomo heo nditurathi tukariana tigana na yaku ni giaturukia muthuri yaku ni mutwe mugima yaku ni tatu eno na yaku ni tatu eno eko kina ndonyi eko uradonya yakwari ena tatu haho ndaringira mi ngimetiga ikiria etatu habukite rami ndambulire kugwa rami atiriri honestly speaking kiu ni kiara giki nikio by the way tainama kafajomo wa afu nona gake ni kiiru kai agia kwa ni kireru ikira ngofia bulu tikiene yajira rego kugete kugutisha asa miruti oguo ketweke so oguo ikiruta kihana tari ati ona tari nawe siwis tarano rauga riu ati jomona te tondo gaka ne kiero that is a good one ati ta musinore abia wait ni urete yaga ri goja koko the mistari yaku ni kihara yaku ni kihara no gya kwa mani birthmark birthmark nilizaliwa hivyo hiyo ya kuwa mweusi ndio ina si poa tabusima yeki yako ni kurathimo ni guka akorathimire ri tuikania nake ri ndathima nginya na ritwa guka ndathima nginya na kihara aina kirata kiu lakini ni kubwa yenyewe toa nini to reflect wacha tukae hivyo ayene ajomo ni yake na nikio witagwo guka ni manema ureka kureme kumirira niki eno juiri unyenda gaikara oguo ni ndo character iria huraga ni ukora ni ndahora student taine hare kamera ine mali tagizizio ga atirire muthuri serious serere kama forehead yako serious na tina uru na ti diri personal nyuthi yake nyuthi uri haga tandu ari angi yeni ni ndi hagoro kwoja no ingiraga na rifathi ni getha kinyuthi one haria hechi Jomo stop it I mean wewe unaongea wewe sasa unaongea utuambie nini wewe si yangu ni kichwa ya leather mimi si ati wako ni mtu wa leather sio kipara leather no kendo uyu wewe atilizo na wewe na deru uyu no siake ni nyingi ere majomo kidogo kafa jomo weke ya at least finally mu na ni aliteyaga no kai mu de jomo ari de mugira kajira de MB go MB at least ni shine yako kina tattoo yake ni dimple Lego komora morona ni yara no kai eke kidogo lego uyu wa moria ona ithitori na njuire ta acha naona kia jomo gikitio guo ni kieru no ni gikuru yeni ndoka na nguni kuthie na mbere
Mutukinye hau. Nĩ kwĩbangĩte ũkũnjetereire ũũ. Baba bau kuona atia. Tue moko igũrũ. Ini huni muoka. Twakinya. Wewe ukenagirira uru wewe muno wewe. Cheka nini sasa mpaka unajingaurira. Unige koro. Mama ndire. Wewe mwira kia Natali. Unige koro. Maji rogo mama ndire fafa. Kaigĩrĩo ũraciarire. Asa ni. Baba yule urukire marakuingirira ki. Agiga torire mũrĩria. Ndari na njirite ici mwana ndari na rasta. By the way ndoi uri ari na rasta. Kuna dread by the way. Ulikuwa ilikuwa zinaanguka na huku chini. Sicheke ati tuko na kipara udhani utaishi hivyo milele. Tutakamenya thogoro wa gicanuri. Ati gutindagite ya guku. Nĩ ũkaririkana ciugo ici cia Njogu. Nĩ mũthuri aikarire mĩtambo. Kĩugure ita CEO. Mũthuri aikarire gĩtĩ. Onaga haraihu. Arona nginya maica maku. Hau nĩ matondo warĩrĩria. Ona ũkĩrora kĩanja mwamenya msanii ni kioo cha jamii. What is funny? What is funny? Jamana kioo cha jamii. What is not funny? Uiga mimi na mwana babu. So mbona huabi nani? Akire guni oyo kana ni guteithiririe. Yeah, at least tusaidiane guni yangu. Guni yangu. Okay, basi mimi sikatai mimi ni kioo cha jamii. Niliona gicicio kiiro. Yari. Shayo na kioo kieusi. Nĩ mũthenya no ũtukũ. Ũtukũ ndũngĩona gĩcici. Zingine ni personal. Zingine ni personal. Oyo niki hiyo ni racist. Iguo metako. Kwani anapigana na rangi? Hapo sasa unaona sasa nani umzae sasa huyu. Unaona sasa ni mweusi tititi. Hapo sasa apate demu yake. Demu yake ni brownie. Sasa mtoto wao kwa kama tu piano. Guys. Sini ndo meanza. Wewe good to endelee. Tutaidie modo waku. Good waya. Ule kwa hiyo kinyado igua tele hata hamuna TV. Kana nginya andu igue kuoria tiriri. Susu yako anaweza piga susu yangu. Anaweza piga susu yangu. Kiharo watu hariria kini we. Riu ri. Ndomo ajoya. Yes. Kiharo. Kiharo ri. Kuria preparation ya event kana wena twenda tweba igongona tutikwari horo ucio ringi wena tuhe horo igongona riaku ri kiaro kiriko okay nigitagwo Kagio secondary Kagio kuu ni Kirinyaga Kagio secondary school okay muthenya wa Sunday okay wambiriria thaa 6 thaa umira kanitha Njomori kuo ni muthenya ni muthenya Sunday okay Kagio secondary ni Farafara FM lounge ni Koronji lounge Farafara FM je alikana haria tumete pio by the way and we wish you well thank you sana na mwe karibu sana toka jamoni woka yoka na piano jamoni ko ne home ground kodikoka kuno jake comeback kuko musine Kagio ikudia ithiete thukuru okay la yete Kirinyaga University wito ni Naikuru Joro Stobiri Mwireri goitha wa ngure na torigaretie na ithaa maina wagathoreki tondo nikioria nikitararia gikirinyaga kwa hiyo Naikuru but I think watu wengi wanakujua na Kirinyaga sawa watu wengi juu niko huko Kagio jikarite muno kindu miaka 3 tuguo kuma ndarikia thukuru bado tukiamberia kuhura content na marutania thukuru na nani na CEO mutwathoma nake araiyira wakwa ndio ndina njuire by the way na tumiwani na goyo asa ndwana goyo yani tumi aguo tumi ndekira tumiwa no ciakwa ciari riri ciakwa ndiguoya ndathie thukuru kiacama na njamba ile yarithia gathori kangi gacengi tondu we umite ku uyu athomeire amwese kwani niko Makueni wewe usimkikuyu demo Gikuyu Makueni si umete ba Makueni ni stand ba Makueni no imo Gikuyu okay niwe waragia Githweri
Githungu. Ndia Githungu. Andũ makuhĩ nĩ maragia Gĩthweri na Gĩthũngũ. Yathia nga Nairobi muno. Rĩu amenya kũhanaga atĩrĩrĩ, niĩ ndarĩ arĩa twahinga thukuru nĩ twathiaga Nairobi, rĩu ũyũ arĩ acio angĩ mahinga maikaraga o kũu. Ni kũrora ng'ombe. Ta rĩu wakora niĩ ndarĩkia form 4 niĩ ndathire gũthomera computer, ũyũ no akwĩre kũrĩa athire. Athire kũ? Athire gwa tata. Wewe athire gũthomera computer packages. Ũyũ nake athire gwa tata. Jomo athire kũ? Ũteithania niĩ ndiathire kũndũ. Athire ũteithania na tata wanyu mĩhang'o ya oro mũthenya. Nĩ akora TV tata. Kundatindaga kũu ngĩrorera TV. Thĩna nĩ ũrĩte biũ? Thĩna rĩ atarĩ kwĩragwo atĩ nyumĩte kũraruta tĩri wa kĩoro, rĩu niĩ nĩ mbere na hau gabere wa tĩri wa kĩoro. Ui Ngai no kũgeria kaba Jomo kwa kũrĩ na indo ndogo mabaitũ na mĩarĩ chairman amunada nĩ rĩtwa atuĩtwo chairman athondekaga bari wa kĩndũ athondekaga itĩ. Eno eriuma na mbara ĩno. Nĩgũtegemania mũndũ nĩ wĩna andũ gũkũ mokire kũmenyerana na arĩa angĩ. Ũtigathondeka atĩ ndĩratheka nĩ gũkena. I'm bleeding internally. Sipendi. It's my territory. Na nguni yaku andũ na mĩrĩha. Na nguni. Ndanandĩona kĩruda. Kale ya nguni wega. Ndũngĩkombithia. Na niĩ ndĩ queen of comebacks. Ingĩmũhotanĩire no mbara tene mũno. No ciakinya nĩ cihara ndahota kwaria mwathani. Aningĩ na forehead. No already nĩ comoke. Harurukie kĩhara ũmake. One abatie kũmĩcokacokia na hau thutha. Ũtũrage na ngũbia kaga ijo yako na maswag ya kofia. Ni forehead. Aneta goco. So hĩndĩ aragĩte ici. Guy, are you okay? Kone kwa Inoro na nĩ thaa 4:52. Of course nĩtũrakũnengeria mbeca cia changamkia Chris githĩtiguo. Yes. Tutanainũka no gĩtũ kũnengeria ciringi 10,000 na to ũguo tu ririkana atĩ point ciaku orathi kwĩgwatĩra point nyingĩ na gũre gihemeke yaku ya kwĩhotanĩra kwĩna ciringi 100 kwĩna ciringi 50 kũndũ gũkũ na nĩ ciaku we no gũthiĩ na mbere ũkĩũria gũcokia ciũria nyingĩ o ta ũrĩa ũngĩhota. Bata nĩ ũkorwo atĩ we nĩ ũramenya maũndũ megiĩ Inoro. Nĩũkũrio ira tugaga nĩ multiple questions. No ũrio for example no thomaga mohoro kwa Inoro nĩ Jomo wa Nyathira kana nĩ Joy wa Macharia kana nĩ Ng'ang'a wa Njoroge anja nĩ igĩrĩ. Wacokia Ng'ang'a wa Njoroge ũkanengeria point nĩ 100 ũkane Jomo wa Nyathira ndunamenya Jomo no athome no tiwe ũgĩthomaga ũkanengerio point 50. Na ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ ndakwĩra oro rĩngĩ atĩ nĩguo ũreka atĩa ũrongihia meke yaku ya kwĩhotanĩra mbeca. No tũrĩka draw ũkũnengeria ciringi 5,000 kana ona ciringi 10,000 tondũ nĩ ciaku we ciakuma gwa changamkia Chris. Na no ũbatie kũmera atĩrĩrĩ ona mũndũ angĩ ya kwĩhotana rĩ point icio citirateo citirorĩra cirathi cionganĩrĩirwo no ũkore wehotanĩra ciringi 50,000 no ũkore wehotanĩra 100,000 no ithuĩ ithaa rĩrĩ tondũ nĩ ithaa rĩa kũihũria tũrakũnengeria ithaa 5,000 kana 10,000 no point icio ciaku bado no cirathi na mbere na gwĩtara thĩinĩ wa *236*2#. Alright, ugacokia kiuria *236*2# kana *236*2# githĩtiguo. Na ciũria nĩ hũthũ mũno makĩria nĩ icenjetio igakĩhũtha. Yeah, by the way nĩgetha wĩke atĩa ucokie wega oro wega na wĩigithie mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. That is true. Thank you. Atĩrĩrĩ nĩ meriga tabarĩra ya thirika ũrĩa babu ndamuonete barabara na ũmerikithania neno nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ ũndũ wa ũmerikithanie ndũgaconoke nitegũconoka ndiretigĩra ngwaria ũrĩa kĩrĩa kĩ ngoro kiume uga rĩu rĩ ngũgera kũ nĩ mainũkire matikoragwo merũtha ingĩona matingĩ kũhota twĩho nĩ tũragĩria andũ arĩa angĩ Kamonde rĩ getuaga kahonoku gwĩtua ndacamanĩtie nako bypass ũgĩkatia Kamonde is typing and deleting. Kamonde typing and deleting kiekaga ikera atĩrĩrĩ Kamonde ngombera 100
Nĩ kamũndũ kahonoku ga kanitha ũguo mewa tikũrega. Bypass nĩ kĩndũ mathiaga wĩka. Hau nĩ harĩ gym, nĩ thiaga gym mũno bypass. We wĩta mũndũ kĩũmbe. Nĩ thiaga bypass. Ũthiaga kũ? Handũ hothe. Ni de wa kundu guothe. Wa mikora. Ni de wa kirathi, ni de wa irathi icio cia kundu guothe. No ngore Githurai. No nago yes. 45. Yes. Weduthine. Ni de wa kundu guothe. Tari mambura ma makrithimathi. Ona no ngore handu thuri marakera. Ni ndire handu itathiaga. Ukera? Ukerura. Tumetembelewa leo, tuko na wageni. And of course, watu wa Kagio Kirinyaga County, we are coming on Sunday. Amia tuwaka kusapoti. Ukawa farafara. Kagio Secondary.
rwimbo ruria favorite muno rwa mutumia wa Gachagua gwiciria ikondira hiti ni na gakirwenda muno makiria tuthomerwo mohoro ma thaa kenda ni mundu gwitwo Sam Njuguna wona arikiria ni tugucokereria no rikane kuria gwachangamkia Krisi ni tugucokereria na gutiri na andu meku thiini wa ndru koguo ingira you never know tugicokereria uguo tuingire nawe thiini wa changamkia Krisi *236 *2# mohoro magithomo tuhota gukunegereria mbeca no ukoro wacokia igiri kana ithatu tukunegererie hena ngari yora KBZ 379W KBZ 379W netone Vits ya Silva na Eiro Kigoro Anglican kanitha wa Anglican Kigoro kanitha wa ICK na please economy wa gari KBZ 379W rudisha hiyo gari sio yako mwizi chomeka ushankai Muthenya wa Jumaa ni weekend starter. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe kagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we. Werie no nĩ ceceni ya ũtugi no tana. Inoro ene Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtugagia tũhiũ. Iciti kuthi-inĩ ũrĩa kũrĩ no ũtoĩ. Inoro ene Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtugagia tũhiũ. Inoro mĩaraho. Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda. Kiama gĩa gutetera ihoto cia arutani gĩa KUPPET nĩ gĩtetetie gwĩkururia gwa gũthingatithio kwa ngirimiti ĩrĩa mekeranĩire kĩrore na President William Ruto mĩeri 3 mĩthiru. Kiama gĩkĩ gĩtarĩirie ngirimiti ĩyo yarongoreirie gũtigĩrĩra arutani matanyihire 50,000 nĩ mahambio ngathĩ, kũrĩa nao angĩ 20,000 maheo kandarathi cia gũtũũra thutha wa gũkorwo matungatĩte mũbango-inĩ wa kwĩrutĩra kana nĩguo wa internship, ũndũ ũrĩa mekĩrĩire nganja gũkinyanĩrio kwaguo. Mwandĩki witũ Ann Ngige wa Nyamũ arĩ na ũhoro makĩria. Wĩiguano ũyũ wakinyanĩirio mweri wa kenda rĩrĩa president acemanirie na arimũ matanyihĩire 10,000 thingira-inĩ wa iregi. Mwandĩki wa kĩama gĩkĩ Akelo Misori ũndũ ũmwe na mũikarĩri gĩtĩ wakĩo Omboko Milemba makĩorota rũhonge rwa wandĩkani wa arimũ TSC na kuga nĩruo rũrũgamĩte gatagatĩ kao na gũkinyanĩrio kwa wĩiguano ũyũ. The president did commit that according to the number of teachers, the 25,000 teachers being promoted was just too little given the number of teachers and the kind of outcry that the teachers have had over the years that they stagnate in the similar job by the end of the year. But when we came here, what surprised us is that the Teacher Service Commission, which is supposed to fast track all these gains that we had with the president, had done very little about it. Jambo la kwanza tumeshughulikia ni lile la kupunguza muda wa kulipa CBA ya walimu kutoka miaka 4 mpaka miaka 2. Na hii tumeambia tume la kuajiri walimu kwamba waweze kuandikia treasury barua mara moja ili kuweza kuuliza hizi pesa. Waweze pia kuandikia parliament kupitia katika ile kitengo cha Committee of Education ili hizi pesa ziweze kupatikana tunapoanza mwaka mpya. Makiaria mwena wa Naivasha maugite ruhonge rwa TSC rutikinyanĩirie kũmba kamĩtĩ ya kũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ wandĩkani ũyũ o ũndũ ũmwe na gũkinyia mendekithia ma kũũria kĩgĩna kĩa nyongerera gĩa gũkinyanĩria makinya maya mbunge-inĩ ya bũrũri. We were shocked that the Teachers Service Commission had not made any funding request to Parliament for the promotion of 25,000 more teachers during the upcoming supplementary budget, which is due by the end of January 2026. We were also concerned by the Commission's failure to convene the technical committee charged with reviewing the job description for teachers, which is a precondition for the review of the career progression guidelines. At least on this one we have agreed that by June career progression iwe imepigwa msasa na kufanyiwa review ili walimu wasikuwe wana stagnate katika same job group sababu ya career progression. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ann Ngige wa Nyamũ.
Akenya nĩ mathiĩte na mbere na kũruta mawoni matiganĩte megemaine na tabarĩra cia ũthii wa na mbere na iria cirakinyanĩrio nĩ thirikari ya Kenya Kwanza, na hamwe na tabarĩra iria ikoretwo igĩkinyanĩrio nĩ waki wa mabarabara oro ũndũ ũmwe na waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Na arĩa marĩtie na metha itũ ya mohoro matũra matiganĩte gũkũ mũciĩ wa Nairobi maugĩte barabara iria President Ruto erĩga kũrugũria ta ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit kaunti ya Nakuru wona ciarĩka nĩ igũteithĩrĩria arĩmi harĩ gũtwara kana harĩ kumeria magetha mao nginyagia thoko-inĩ, ũndũ ũrĩa ona kũnyihia na mũhatĩkano ũrĩa ũcũngagĩrĩria magetha macio gũkorwo magĩcererwo rĩrĩa marĩ barabara-inĩ. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Patrick Njoroge harĩ na ũhoro makĩria. Rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri athiĩte na mbere kũhũrĩra ndebe kĩoneki gĩake gĩa gũtua Kenya ũmwe wa mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ. Akenya amwe nĩ manyitĩte kĩoneki gĩa President mbaru makiuga tabarĩra iria President arugũrĩtie ta waki wa barabara ya Rironi nĩ gũteithĩrĩria hanene harĩ ũkũria wa bũrũri. Ukiangalia infrastructure, sasa ukiangalia pale Rironi Mau Summit Road, rais alilaunch na hapo launch na mdomo, kazi inafanyika pale. Ukienda pale sasa hivi utapata watu wanafanya kazi na kazi inaendelea. Ile barabara itasaidia watu sana sana wale watu ambao wanatoka western part of Kenya, sababu wakifanya biashara kule chini unapata market iko pande hii ya Nairobi. Barabara itawasaidia sababu watatoa mazao kule nyumbani na wapate barabara na wafike Nairobi mapema. Na manyitete mbaru waki wa nyũmba cia raithi iria riatwarithio na mbere nĩ thirikari kaunti-inĩ itiganĩte, makiuga matanya ma thirikari nĩ gũtigĩrĩra Akenya nĩ maikara mĩciĩ mĩega. Hii mambo ya affordable housing, unapata Rais Ruto kitu ambacho anataka wananchi wote ambao especially wanaishi in the urban areas na hata pale nyumbani up country wakuwe na uwezo wa kupata nyumba ile ambayo watalipa kwa ile pesa wako nayo kwa muda fulani, ile nyumba itikue yao, and to ensure tumalize hii mambo na slums. Ndio maana hii project ya affordable housing ni ya maana sana kwa Wakenya. Wanathengia wa Kenya aya kunyita tabarĩra ici mbaru amwe maruga bũrũri wa Singapore ũkũraga nĩ ũndũ wa kwarĩra mĩtaratara mĩega ya ũkũria na gũkuruhania andũ mena ũhĩgĩrĩri wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere mũgarũ na ũrĩa bũrũri wa Kenya ũtabanagia mĩbango yao. Singapore was built with the best mind. Singapore was not built with the mind like of Oscar Sudi. If we have better mind, tunapata mzee kama huyu. He's a better mind in IT. Anaveleta kitu na ileta manufaa kwa serikali. But Ruto does not want that. Ruto does not want to speak about education. He does not want people to be informed. Nĩguo thirikari ikinyanĩria matanya mayo kũrĩ mũingĩ mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027, Akenya marorio kũnyita thirikari mbaru matekũhũra ũteti ũtarĩ na kĩguni. Support William Samoei Ruto ili Ruto amalize miaka zake 10, alafu Ruto akiondoka au watu walianza na Moi Kanu era watoke na tutafute watu fresh, vijana waingie kwenye kiti na vijana wapate ile maendeleo wanataka. Ngĩribotera mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge. Na riboti ya mwandĩki witũ Patrick Njoroge nĩ aratũtirihĩra matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 9. Rĩu nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ tũcemanie ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Na mbere na gũthikĩrĩria ceceni yaku nayo Inoro FM, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM. Nĩ tuva wa mathako. Right, abamba mwana michezo tuingira iharo-inĩ na ni the Super Lady mugure wa Karuiro.
Kirafu kia Murang'a Seal ne maigira kiharo kugeria kumatha pointi ithatu cia bata makiria. Ngaragano yao na Nyanake cia Police FC mari mucii St Sebastian Park kiharo guku ni kaunti-ini ya Murang'a. Seal mari gikiro-ini kia ugwati namba 16 mamathite pointi 12 tu ari thutha wa raundi 12. Thigari cia bururi cire namba 3 na pointi 21 thutha wa ngaragano 11 iria mathakite. Bitika igira thakwo kahinda gaka iri gatagati ga Kariobangi Sharks na Bidco United mari gifugu gwa gifugu ndagika-ini cia guikiria. Na Kenya Vara munene kirafu-ini kia Nairobi United Nicholas Moyote ni muthuri mukenu thutha wa kuhunduka kiharo kwa muthaki Manzul Sulemano Kwaro uria ukoretwo areja kwa hinda iraya kumana na nguraro. Moyote akiuga egukorwo ari uteithio munene timu-ini ino riri maratanya kurikia ligi ya Kenya Premier League mari gikiro-ini gia top 4. Mansur tulikuwa tunampatia tu some minutes kwa sababu tuliona tukimuingiza hawezi jua anaweza umia tena atoke, so ilikuwa afadhali tumwanzishe tumpatie hizo minutes kidogo tuone mali atafikisha, na nafurahi ameweza kufikisha mpaka second half ikianza ndo tukamtoa, so hiyo it's a good sign. Nadhani maybe next game tunaweza jaribu tumpatie more time and then tuone itakuwaje. Manzo ni arahuthikire muthenya waira na boys makigutha Tusker wanamvinyo na bawe mwe hatari macokio akaidine gaka mari namba 11 rigine thutha wa raundi 10 mari na ngucanio inya keherine. Leo pia tumecreate very many chances. I think ingekuwa 5 goals or something, na pia Tusker wamecreate. I think mimi nashukuru sana defense yetu kwa ile kazi wamefanya, na kwa sababu we are creating chances, so lazima tujue vile tunaweza tumia hizi chances, kwa hizo chances ni mingi sana, and bado tutarudi katika mazoezi tuhakikisha ya kwamba wanaweza funga, na bado tusisitize kuzuia vizuri, na tukishafanya hivyo nadhani mengine yatakuwa sawa. Ja wa bururi kirafu kia Barcelona SC nigikirite mukonde gukua kwa muthaki kuma Ecuador Mario Penaida urora hurirwo rithathi mwena wa Port City itura-ini ria Guayaquil. Itura riri rikoretwo rirerika gukorwo ritwikite itumiro ria mikora na aingi makinyitithania na ndeto cia uhuthiri wa dawa akore ritwikite ugwati kuria thaki bururi-ini wa Ecuador. Penaida wokorwo miaka 33 arari umwe wa thaki timu-ini ya Ecuador miaka-ini ya 2018 na 2022 hingo ya ngucanio cia World Cup ededa kuruhanirwo ni squad da korirwo gikuruhanio thini wa squad ya muthia ya kirafu kia Ecuador hingo ya bitika cia Qatar. Uthuthuria wa gikuo giake riu no abikitwo ni ministry ya ugitiri thini wa bururi ucio wa Ecuador. Na muthia arire bitika cia AFCON cia tigario roduko inya cia bikwo bururi-ini wa Morocco. Mwandiki witu kuma Naikuru the center forward Robert Wamaina nera murika timu ya Uganda Cranes na aria mari thini wa gikundi gia C na timu cia Tanzania, Tunisia, Nigeria neo Super Eagles. Anake ya kocha Paul Put kuma bururi-ini wa Ubelgiji kana Belgium magatete tigiti kuingira mbitikaini cia AFCON kuria ngucanio ya kuhura cabi gikundi-ini kiao kia Group C magatamurana na timu ya bururi wa Tunisia tariki 23 mweri uyu turi wa Dithemba. The Cranes kuma bururi-ini wa President Yoweri Kaguta Museveni mari na thaki ta goalkeeper Dennis Onyango uria uthakaga kagiga kurehwo kirafu-ini kia Mamelodi Sundowns bururi-ini wa South Africa. Defenders Toby Sibik wa kirafu kia Burton Albion kuria Ngeretha, Elio Capradosi uria uthakaga bururi-ini wa Romania na Kenneth Semakula uria uthakagira kirafu kia Al Adala kuria bururi-ini wa Saudi Arabia. Uganda Cranes yaingirire bitika-ini cia AFCON na kunyita itemi bitika-ini ici kwanjiriria mwaka-ini wa 1962 kuria ithiite maita 8 nginyagia riu mwaka uyu. Indi mwaka-ini wa 1978 niguo yandikithirie rekodi njega makiria. Thengia wa gukorwo imwana ici iria iraramatwo ni Paul Put itire ciaingira bitika-ini cia World Cup ire na rekodi njega ya bitika cia Sekafa kuria Uganda yanaingira maita 15 na ikahotana gikombe giki mwaka-ini wa 1973 undu umwe na 2019. Hamwe na thaki nguthi ya timu ino ni hamwe na Hassan Mubiru uria wanafunga bao nyingi muno undu umwe na Geoffrey Massa uria niwe wari striker ngori muno hindi ya AFCON ya mwaka wa 2017. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM tufa wa mathako kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni the center forward Robert Wamaina.
Bamba mwana michezo ugo nigo iharo inigo tarie jeta Super Lady mugure wa Karuiro. Netuva wa mathako na Inooro FM. Andũ a nyũmba, ihinda rĩrĩa tũtũire twetereire rĩu nĩ ikinyu. Mwaka ũyũ ũkirie gũthira na nĩ tũrakenerera makinya marĩa tũtacũkĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 10 nĩ Inooro TV at 10. Nĩ mĩaka 10 ya kwĩrorera TV ĩrĩa we wendete. Na rita rĩrĩ tũnyitanĩire na Murang'a County tũkenerere ũthii wa na mbere wa county ĩno. Nĩ Gĩkũyũ Festival nĩ mwago wa ũndũire, rwĩmbo ona kwĩbarita nĩ kũrĩa Ihũra Stadium, Murang'a County. Nĩ Juma ya tarĩki 19 mweri ũyũ kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ hadi che. Rwĩmbo rũkaringithio nĩ Waithaka wa Jeni, Gathe wa Njeri, Wanjirũ wa Waya, Kariũki wa Kĩarũtara, Henry wa Werũ, Dennis Mũtara, Ng'ethe Steve, Njerũ Thĩga na Shiro Ann. Ndĩmwĩtaga mahĩra Nĩ ũgoka ũcemanie na amemerekia a Inooro TV na Inooro FM. Mwago ũyũ ga telefoni Joy wa Macharia, DJ Mark George nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore. Nĩ Ihũra Stadium, Murang'a County, Jumaa ya tarĩki 19 mweri ũyũ wa Dithemba. Ndũkanahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ. Thank you. Nyamba kumenyiria cigie Pepsi ate Pepsi nira kunegereria ya time ga kunegereria bundles nega kunegereria besha vari vari kira pati negwika wa maito no kunyura soda oyo the ya Pepsi ni flavor yo the ya Mirinda ni kidu gegwetwo Mountain Dew ni 7up kana ni energy drink yo keneta Sting menyata chiri na guniko ya Golden na guniko isishi na kodi uramituma wa star 459 star 3 hash ukona kanyo kwihotanira airtime bundles kana besha vari vari no ginya okoro kinyetie miaka 18 orikana ginya okoro wina line ya Safaricom na participation is free tondu vatie gukorwo ukinywa auto soda ya Pepsi kunywa airtime na Pepsi na itokene BCLB license number 258 terms and conditions apply. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Orikanene turakunegereria besha gwachangamkia Krisi ithaa-inĩ rĩrĩ ubatie ukorwo gicokia ciũria nyingĩ mũno tore kwa hotekeka thĩinĩ wa star 236 star 2 hash o rĩngĩ nĩ star 236 star 2 hash na ucokie ciũria nyingĩ tore kwa hotekeka. Good afternoon. Mũgerekanio mwanake tigana naguo, mũgerekanio mũirĩtu tigana naguo. Ora ni ndereka tigana naguo vio Meke igwe mwire ni kuri ndonahe na ni kuri igegaga mitheko na murega kirwo ndarega kihetwo mundu narumia kothi yake andu me maundu na ni kuri ndungi ukicaria kuna wageanja waigua gukigwo mbu nawe tiga kugo tamenyete gĩtũmi kĩayo waigua nĩ moici nayo gathiĩ kũiya waigua nĩ mũgũthi nayo thiĩ kagũthe waigua nĩ kauci nayo gakauce waigua nĩ buroka nayo kaburoke na mũigerekanio nĩ horĩire ciũra na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ andũ aingĩ mamenyerete kwĩgerekania wanang'ania rĩmwe rĩu ũkararaba na rĩngĩ gwaku gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa we kama waritaya na nĩ handiceti na wokaritaya mũiganane angĩkaya iga ndũkĩrara toro na wokanjia ya kwĩga kwama
Yonia komaroni ugathi gukomba na nduwego kari hate Yonia gura kari ukagura yako ukiugaga ndũngĩthiĩ na wagũra Oigwa one moici nayo gakikuya Oigwa ne mogothi nayo gĩũkagũthe Oigwa ne pausi nayo gakaushe Oigwa ne buroka nayo kaburoke na mũgerekanio nĩ harĩire ciũra na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ We mwanake wonang'ania akinywa ngwai Totige kwĩgerekania nĩ ũgũtamba ũũ Kana maru ikienda kĩũkorere njera Haya, haya, haya Ũngĩona mũthoni aramĩtwo pisi na wokaiga ikũra aramũtwe Angĩkĩra mini tondũ arĩ na ikere na nĩguo hĩngĩte ũkĩnyuayo Ũngĩthiĩ gũcera kwa nyina wa Roici ũkore buriji nĩ thiambo Ũtukũ cio wothe ithe wa Gakenia nĩ mandagĩkoma na thayũ Oigwa one moici nayo gakikuya Oigwa ne mũgothi nayo gĩũkagũthe Oigwa ne pausi nayo gakaushe Oigwa ne buroka nayo kaburoke na mũgerekanio nĩ harĩire ciũra na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ Good afternoon. Ugo nĩ Koinoro. Ona mũgũra nĩ akenera. Gerekania. Kĩrĩa wona kwang'ania. Ũkariraria. Ũkararamũkĩrwo na mũthuri gwa bure. Arũme rĩu hĩndĩ mambura-inĩ maya ma Kirithimathi kũhota gũkorwo na mbara nyingĩ mũno. Ene who's mwaga wa Christmas na nĩ kĩ nyamũ ĩno yaku ĩrora ũguo ĩraikara ĩkĩũraga. Nĩ ũraikara ta ũngĩthogotha. Aca ndigĩgũthogotha na yaku ĩkĩrĩ igũrũ gũkĩra andũ othe. Unajua ni kama unipendagi. Mimi ni mambura ma Kirithimathi gũkwenda no ngũkorwo ũrabatara nguo cia Kirithimathi. Ona tiga ruo cia Kirithimathi ciruga njerũ ona theru ndirĩ. Kane ni itarakwanĩrĩria gũkũ. Ebu cheki. Andũ agũtinda agĩkũhe nguo cia Kirithimathi rĩ. Androna andũ a Coca-Cola nĩ moka gũkũ rĩ. Nĩkũria. Ũkwenda niĩ kana Coca-Cola? Ti we kwenda Coca-Cola. Nĩ ũndũ wa It's over. Aya. Wewe it's over. Aya. Nĩ mũhiki wona. Ti mũhiki. Ta kĩrĩa oka akuĩte. Nĩ gũgĩkenera. Na kayo manya nĩ ciakwa ĩ. Mwaka ũyũ tafadhali. Tobe tuiguithanĩrie. Nini? Nĩ ciakwa. Kĩrĩa kĩarehwo gũkũ. Nĩkĩ. Wewe terere gĩaku nĩ ndĩraigua nĩ maraheana indo. Wewe wacha. Kana mũtiraheana we mwega. Gũkũ ikaragwo na bara. Nĩguo ndona ndĩ mwega. Ni ũraria na mũgeni kana nini? Nini, karibuni sana njĩtagwo Jo Mwanya. Wewe waria na mũndũrũme ũcio wa kamera niĩ ngwaria na mũgeo. Njĩtagwo Jo Mwanya thina ndĩ mũhonoku. Wewe wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Phoebe Mwangi. Aha. Nyumĩte Coca-Cola Beverages Africa. Karibu sana. Asante sana. Nĩtwendete ageni. Thank you. Rĩu kuma Coca-Cola. Ngai reke na ndĩ mũgeithi. Horera. Kuma Coca-Cola tũrehera kĩ? Twamũrehere soda. Na okenu to share. Gĩkeno. Yes. Gĩkeno. Nĩkĩo tũrabatara. Mambura maya ma Kirithimathi. Nĩguo rĩu. Kende mũgeithie. Kĩgeithie mũgeni. Phoebe we mwega. Ndĩ mwega. Coca-Cola mwatũkĩria kĩ? Mumetupita na nini furaha of course. Yes. Mwatũkĩria gĩkeno. Na samba. Samba nĩ ũĩ nĩkĩ samba? Samba nĩkĩ? Utamu. Yeni. Phoebe kwanyu nĩkũ? Kidogo tondũ rĩu twatigaria hanini gũkuoya ũguo igũrũ. Kinya getine. Ekwaria ũrĩa ekũhota. Turia na Gĩthweri basi. Haya. Phoebe umetoka wapi? Watoka wapi dada yangu? Natoka Buruburu. Ai Buru. Kazaliwa huko Buru? Kazaliwa Mombasa. Mombasani. Kidogo tutajaibisha kakangu. Mombasa na kumenya. Haya wacha basi tusonge kusonga. Pale Likoni. Haya basi. Mwisho wa nini? Wa feri. Haya. Mwisho wa feri. Phoebe hivi tukuulize. Coca-Cola mwatupita na nini hapa Inoro? Amesema anaelewa hiyo. Unajua kupita ni kupita njia. Tuwapite tuache ama tunawaletea nini? Hapa kwa Inoro kupita ya maanisha mwatushindani. Mwatushindana. Mwatushindana what? Tumewaletea soda. Tumewaletea tunataka kushare na nyinyi the joy of Christmas. Okay. Koguo nĩ gĩkeno gĩa Kirithimathi. Ketucokererie gĩkũ tondũ twathi ũguo rĩ kidogo nĩ tũkũra ona ithuĩ enyewe tutiremenya. Na thĩinĩ wa gĩkeno gĩkĩ gĩa mũtũharĩrĩirie na Coca-Cola rĩ rĩu hihi no ngoro mũthikĩrĩria ndara understand gĩkeno gĩkĩ mũkĩharĩrĩirie na njĩra ĩhana atĩa? Tukoretwo na kĩndũ kĩretwo Christmas Caravan. Okay. Yes. So nĩ marori maitũ makoretwo magĩthiĩ
all around Forori makirehe gikeno to the people na mageshare na makihe andu indo. Yes, kogo uthirurukete everywhere na Central turagerete Nyeri, Thika, Meru, Kiambu na andu magikena muno na turaheanaga indo ta mburi, ngũkũ, vouchers ya shopping. Yes. So spreading cheer. Atokera nacio na ithu tuigwe na ithu turi o mucie. Kana ni atia muthuri ndo yari. Riu kiria tureraga andu ni haria karavani kugerera mathie ho. Karavani no kidogo ri sorry ri. Ne murekiti horo wa caravan kana no irathie na mbere tondu uruga turathiaga. No irathie. Kogo irathiaga counties riu ni sokete Nairobi. Kogo tutigetie Nairobi county ya Nairobi no na 22nd ni gakorwo Two Rivers Mall. Kogo turera andu mathie ku karekeria Imara Mall. 22nd ni gakorwo na igire Two Rivers. Arafu tareki 23rd gakorwo Imara Mall niho tukarekeria riu. Na murathi buga murahena vouchers mukaheana bori ginya nguku ni manikiri thimathi fio kugo ri mundu ataimane na haria ekuona caravan ya Coca-Cola tuhe iheo. Na njuria tiriri thiini wa bururi tu wa Kenya ri maita maria maingi twana korota ni miaka iyo jikarite miaka mingiri nyonaga hingo ciothe mabura-ini kana hindi ya festive hindi ya mabura Coca-Cola gutiri handu tutamionaga sana mwikagirira muno horo wigie gukorwo mugikenia customers na to customers andu wa bururi wa Kenya niki globally toekaine na spreading the festive cheer hinde ya Christmas. Kogo tunyitireire muno holidays taisio cia Christmas. This specific year turoga sherehe bila Coca-Cola. Sherehe bila Coca-Cola. Na nikio turathie each and every county to spread the festive cheer na caravan ino na niguo tunyitanire nayo because on a drinks ito most of the time ado matinywaga menyika. You share it with your friends or your family negetha igakorwo more enjoyable. So and that is very part of the Christmas season. Na no kuria tirire thiini wa gukorwo ati muri na caravan ino ri a Kenya mabati gukorwo makimejoin guka haria muri kana ni gweterera nyue muthi haria mari mabati gukorwo magikatia matweterere no tutikurigereria mundu arenda gutukora haria turi namenya kogo no korwo kwina mundu okete Nairobi to visit the relatives kogo agathie tari Two Rivers Mall no korwo ari Thika kana Meru na caravan kihitukira hau ikimutiga no runyoka kuona cousins ma cousins ma Nairobi kogo agerere Two Rivers akamiona hau no turera andu mamieterere taru ogithie social media ito CCBA in Kenya nyokuona calendar uria iratara andu haria tugukorwo na mathaa turaheana range no tondu wa traffic taru Nairobi ndegukorwo like a specific time no turaheana range niguo andu makamieterera kana magoka kuona ugathiini wa page yanyu itagwo CCBA in Kenya. Yes. Instagram na Facebook CCBA in Kenya. Yes, Coca-Cola Beverages Africa. Na thiini wa ndumiriri hihi Coca-Cola rakorwo kineana thiini wa mabura-ini ma mathiguku ni ndumiriri iriku murakorwo mukiheana kana ndumiriri no andu makene masherehekere meke ati hena ndumiriri specifically inyu muraheana mabura-ini ma mathiguku ama the message that you passing turera andu no menya muthenya wa thiguku andu maikaraga muno na family no ririkanaga o family yaku iria hakuhi no to encourage andu matikariganiro andu aria matari na thiguku kogo it's very good to share with those in need as well. Niguo turauga the world needs more Santas. Kogo ndugaikare kwanyu wenyika wathie supermarket ukore mundu tariwe na mugate you can share umurehire mugate kana iria nigetha we spread the festive cheer all around. Kogo riu taru ningi twekuga no kiuria na kiohanagirwo ingitukuga ati we Coca-Cola hindi radehera gikeno Coca-Cola hindi radehera indo cia go celebrate mahinda-ini ma mathiguku Coca-Cola ni atuika Santa yakwa ndingikorwo hititie ndungikorwo hititie. Yes koguo ni ri kuma mothe Santa yakwa ni Coca-Cola na tondu
we are your Santa turaku encourage nawe okoro Santa kwi mundu ungi Joy to no atuika Santa hari ni thank you muno mwino no nginya umude kindu we wishia nyoni ya gikeno asa karatugo mona turatira niguo rero guku nyoni ya gikeno at least tushie kiria bina kio kile giothe thukumite mwaka uyu wothe die 70%. Okay, no problem asa tire problem no rikane Coca-Cola maranshi yaki gikeno druki utuhe iheo iheo tuheane nige tuhaheana wishia waheo kamba gukihuthira kana kurathiete fibi tariu ndaheo Coca-Cola ngamba kunyua kana ni atia enyugekira gikombe no kwaya gikombe kingi ugashia na mundu yes that is lovely kireheta mbura tuguthikire kiuria kia muico tondu tuhe kwikurikia ri Coca-Cola ri tuigua Coca-Cola ni Coca-Cola gutiri undu ungi kana mundu no ezirie hena kiria kingi gia Coca-Cola na hena soda ya Coca-Cola to Coca-Cola ni products ito ciothe iria andu mendaga no menya kwina mundu endete Coca-Cola kwina mundu endete Fanta, Sprite, Stony, Sprite hau muno kidogo na ni Stony tumihuthangagira kaingi maundu magitiganite ngai ature muoyo ndata Stony ndu wa kunyuaga indro kidogo iki guthukia kwina ageni no twakenda muno Phoebe ndu wa gutucerera hena kaundu ngenda kuga kana kaundu waigua tutinahuti asa ni ndenda kwira andu Merry Christmas no gwo turakorwo the Santas maririkane guteithania in the community to also be Santas to other people muthenya na kaundu kaundu kega muno makiri ati Coca-Cola ikoretwo kuo miaka mingi na no irathie na mbere gukorwo ikihingia kana igitwarira ario the methino wa bururi twa Kenya gikeno mutiranoga ati ona tumuhimbirie na tuithue kambuni ira twitikitie no Coca-Cola no muroko na gutuhenagereria kindu gitagwo Christmas nginya murathime thank you muno amurathime na inywe thank you nigo twita na gwikaranio ngai agikuhutio gikiuma uguo ukena Sprite kidogo hado ramehuthira mwathikira no ukiuria murahuthira mwena u Gloria Santa ndada Santa wa Coca-Cola ti Santa wa atirire mundu no orie Santa kiria arenda no kuria Phoebe kamuira ngurekereirie mundu no auge kiria arenda mundu no auge kiria arenda orie Santa thutha wa tent nikia tugagira hona thikiriria ni maranya da Sprite kidogo kwarora mwanake wa kamera na aya thank you so much Phoebe thank you ndo gutucerera God bless you God bless Coca-Cola ndo aginya guturirikana muri Santa athikiriria Ainoro FM thank you God bless you so much thank you too thank you hena mundu kada kugeithia magaithikire muci 1 2 3 4 Mugerekanio mwanake tigana naguo mugerekanio muiretu tigana naguo ore ni ndereka tigana naguo bio Leke igwe mwire ni kuri ndonahe na ni kuri igega mitheko na murega kirwo ndarega kiheto mundu naromia kothi yake andu me maundu na ni kuri ndungi ukicaria kuna wageanja waigua gukigwo mbu nawe tiga kugo tamenyete gitumi kiayo waigua ne moici nawe gathie kuiya waigua ne mugothi nawe thie ukaguthe waigua ne kauci nawe gakauce waigua ne buroka nawe kaburuke na mugerekanio ni warire ciura na kou kungi inyue ni moi Andũ aingĩ mamenyerete kwĩgerekania wanang'ania rĩmwe rĩu ũkararamba na rĩngĩ gwaku gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa we kama waritaya na nĩ handiceti na wokaritaya mũiganane angekaya iga ndũkĩrara toro na wakajia yaku ĩgakwama Jonia kwa maroni ũgathiĩ gũkomba na ndũĩ wega ũkarĩhatea Jonia gũra ngari ũkagũra yaku ũkiugaga ndũkĩthiĩ na wangũra Waigua nĩ moici nawe gathie kuiya waigua nĩ mũgũthi nawe thie ukaguthe waigua nĩ kauci nawe gakauce waigua nĩ buroka nawe kaburuke na mũgerekanio nĩ warĩire ciũra na kou kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ we mwanake wanang'ania akinywa ngwai
totige kwigerekania ni ugutambao kana maru ikienda kiokorere njera haya ugana muthoni arametwa pisi na wokaiga ikura aramutwe angikira mini tondo ari na ikere na niguo hingite okenywayo ugithie gucera kwa nyina wa Royce ukore buriji ni diambo utuko cio wothe ithe wa Gakenia ni mandagikoma na thayo oigwa one Moici na gathie kuia oigwa ne Mugothi na gathie kaguthe oigwa ne Pausi na gakaushe oigwa ne Buroka na we okaburoke tama kama kwina ngari iyo na ngari no nera toro igitwikira wasi sana please agikorwo ni ramenya we mama niwe waiya ngari na ngari no ni umionete ngari ino ni yaiyirwo kuria kundu gugwitwo kanitha wa ACK giacuki Gatanga Muranga mathaini maya please KBZ 379W na ni ngari ya Vitz na ni ya silver jokere rigi gari no ni ya KBZ 379W na ni Toyota ya Vitz na ni silver in color agikorwo mionete tafadhali hura na beno 0707 07 7856 jokere rigi na beo 0707 07 dauga maita matatu jokere rigi 07 07 07 7856 na bahutho muno makilia atene 0707 7856 kana 0704 391 261 jokere rigi 0704 391 261 gari KBZ na ni Toyota ya Vitz na ni ya silver icon ya gari yo yene ni uru baya sana na icon umionete ura na beo hudhu ya 070707 7856 gari yo iro mathiko-ini kuria mwene wa Gatanga oro riu mathaini maya ora ya gari yene otware koi mwizi KBZ 379W so kia gari yo yene muhugui vibaya unapeleka hapi gari yenye ni wawekirete maguta mau ona gari yo ne yako uguthiete mathiko gucakaya kana uguthiete kuia mu baya sana bia baya na ukishikwa tutawebe rudisha gari tutakusambea na ikono wonete gari yo na mundu ure wauma nayo ura na beo icon ngania woya gari ura na beo 070707 7856 kanati ya mundu gwitwo barabara yes barabara hena kaundu mwana witu wacokereria kaundu tukagaria gukate kuigua guoya menyere tuma na nene kidogo nginya tungierura maundu remeuke na cieko ciakwa wino kiria ndauga Santa kone nginya bara nona rukagoro kanu wambiririe karugano kau enda kupatiwa na hapo ya kuhurithia mereta ndi waguku nginya bara mumemereki waguku bara ri okuona nduri watungana nayo tari uyu Bruce CEO atirere mwana itu tutikiri ndaikarini muno makiria na ndiu kana hena undu uraigua please tutire turahujira no wende kuhutia tondu ha tuko tu free eno cio tumeringaga tu free uraigua ne hau kidogo no kwire microphone yaku bibi no kumaririkania event eno ya Farafara FM launching okay Farafara FM ni radio ikoragwo ikihe platform youth guka kuonania talents uguo na twina ginya music recording studio kundu kugo ntwe andu ni mari ukaga gufundithio horo wa camera work editing videography photography uguo so tuna launch date 21 ni Saturday eno kumatha vita kagio secondary ni county ya Kirinyaga koguo ni kumaririkania ngamanyita ugeni kwina aini aingi maroka Ajoy wa Macharia Micro wa kamwana wa Jeni agiaigi okay yes riu we no ukoro weciyo uyu nake ukoro uyu kana ukiaga wira kana ni ukumuteaniria wa hindi uyu ari okuo muno to no njira mo wantu uguo ni ono ya advisor koguo we waiyagira kigeranio kwe Bruce
Ya wetari to rikora. Bruce Newton, wena obigeta go Bruce Newton. Ukenda kuririkana riri kana Bruce Lee. Nyaya nyiririkana ga Newton, to no admin wa page yako na tutihotanaga nake. Kidogo. Ko he marĩtwa mangĩ mariganagĩra ka Newton na Bruce Lee. Kana Bruce Lee, Newton Karis. No. Oh, aine. Sitakufunza kila kitu. Nifunza kila. Umetuma? Umesahau. Kitabu gani? Ndio umetuma? Kitabu. Lingera. Mwana ito Bruce no ndorera gutwiro nawe. Ni no kumunyita ogeni kuria Kagia secondary muthenya wa Sunday mugoka muri othe kuria tukila unchi Farafara FM na ito he platform utorigo ni he platform upcoming artist ginya tha ici kwena maratuma kiria heto video maratuma twako tugiposto hau mwana wa Facebook andu mena talent natangathia nyu at least ni makirete ginya Samu Jugu he platform ni no jukerita upcoming no okay wethe ni turenda ginya kurariyo kurariyo tondu ni ndigio muthenya ucio ri twikirite kumia thaa thita riu hau mundu mugi ndari mihere yohoro ni ukiuri kwi ndwai na uku Githurai ore kara Githurai ni kayore ndaikarite niki ebe ukiuria no ukiuria agakuri uthia ndeke 19 tago Bruce na mundu gwitwa guka wa Farafara ndege mamuoyo uguo nikio ndenda gutinda ngiuga guka athamaki wa ndama thietagwo Samirongo mutheri muhonoku muno nakwenda kuria ndako urera riu mehia urenda kuhera otirwo gwendaga kujina rwimbo kidogo na mimi turigira mambura-ine ukinoguo ena rehia wikite ndona to kuoherwo jagia hingo ciothe tagwo Samirongo ekega kinya 40 na tio ngai wanyonetie icoka ire guthira hinya weru-ini uyu ndiari ndurekwo nie ndathiaga Kanani uko kwaria kuhitukira destiny hari Kanani hinya wa mwiri na nyama ona ticoka cikondwara ni roho ngai ukongua kinyena rwoko ria thiaga inya tarore abakuire rija kiuma Karimeri akigeia nyage tengera kuri barathi cia Ambu korona uningere kiama no ndware nginya na ihenya nyume ani endoraga anite tanda korogeirwo ninjui na mati ahuthu no angiuthika hinya waku na onjoe ondikie mbere thina wakocoke na thutha hinya wa mwiri na nyama ona ticoka cikondwara ni roho ngai ukongua kinyena rwako ria thiaga hinya ta uria bakuire rija kiuma Karimeri akigeia nyage tengera kuri barathi cia Ambu kwa ngoro yakwa ni mbarathi ingia na isa none kweragwo kuria uruwe na matigo kienda kwa mwene koro ni mutumie na ndano amenye no mieri kenda asogie mwana na gikeno Jehova njeroheria hinya wa mwiri na nyama ona ticoka cikondwara ni roho ngai ukongua kinyena rwako ria thiaga hinya ta uria wakuire rija kiuma Karimeri akigeia nyage tengera kuri barathi cia Ambu ndirabatara hinya mweru ndirabatara ihutia riaku ye hinya wa gukwamuka joyo niguo kokwa
mathaguma mere mangi ngie na withita wanderi nyumbuke hetuke thina uyu nyonaga mbere yakwa hinya wa mwiri na nyama ona ticoka cikondwara ni roho Ngai ukungua hinya na rwako ruria thiaga hinya ta uria wakuire rija kiuma Karimeli akigeye nyagiteng'era kuri barathi cia Embu hinya wa mwiri na nyama ona ticoka cikondwara ni roho Ngai ukungua hinya na rwako ruria thiaga hinya ta uria wakuire rija kiuma Karimeli akigeye nyagiteng'era kuri barathi cia Embu tagwa Samiro rwimbo ruthaka muno makire rwitagwo no nginya njoke guku rwitagwo weroyo rwimbo ruthaka muno makire rwimbo ndiraigwa rukirathima ngoro yakwa mahirire maya makirithimathi ati tihinya ni roho wa Ngai ukungua tukinye nginya haria Ngai witu endaga tihinya wa moko matho cito tihinya wa aciari aitu tihinya wa arata aitu kana tuciaranirwo nao tihinya wa mbeca ni hinya wa Ngai witu gutukinyia kuria guothe Ngai witu endaga guku turi guku tikuo kwari destiny. I'm telling you no ne Ngai watumira tuke kundu ithuĩ twathiaga Kanani guku tikuo destiny Ngai witu tikuo arenda tuke arenda tutware nginya Kanani na nĩ kuo gũtũtwara tondũ Ngai witu nĩ mwĩhokeku Ngai witu ti mũndũ Ngai witu ndarĩaga ng'oro Ngai witu ndarĩaga ngima kwa mũndũ ndarĩaga nyama kwa mũndũ atũraga thamakaga na gũtũra thamakaga tene na tene ona ticoka cikondwara ati atho cito ciratuona handu maratuona muthenya wa umuthi tiho tũgũtũra ithuĩ tũrathiĩ Kanani no nginya tũgakinya destiny yo tondũ Ngai witu nĩguo endaga na no tugakinya na tucokie ritwa ria Jehova kana tucokie ritwa ria Jehova ngatho na tumwire ni thengio Ngai ati ni watwarana na ithuĩ thabarĩ yo ndaya nene piũ thabarĩ yuma na nyamũ ndĩani thabarĩ yuma na mĩkora thabarĩ yuma nginya na andũ matatwendete no ni watukinyũkithie na ritwa rĩaku rĩrwambarario rĩrogocwo na nĩtũkwendete mũno makĩria na tondũ twĩna mwĩhoko atĩ no tũgakinya kũu Mwathani tũro tũnyitĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa thũ citũ cioka atĩ nĩ ciambia gũtũtingica Mwathani ona ũkamatingica rĩmwe koro kwenda kwa ngoro tũgũtũra tũkwĩhokete Mwathani tondũ rĩu reke ngĩgĩkwĩre mahinda-inĩ maya kwanja economy ĩthũkĩte ũguo Ngai we nĩwe maitho maitũ maroreirie atĩ aciari aitũ nĩmetereire tũthiĩ kirithimathi arĩa othe twaciaranĩirwo nao rĩngĩ nĩ ithuĩ marorete igũrũ Mwathani we nowe tũkwĩhoka na no nginya tũngĩkorwo tũkĩrĩa kirithimathi yo na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ Mwathani tondũ ũtũraga muoyo tũtikũrwara atĩ gwitũ nĩ gũkũnunga cabaci gwitũ nĩ gũkũnunga nginya choma Mwathani tondũ ũrĩ o muoyo nĩ ma tũtikũinũka na ngari no ithuĩ nĩ tũkũinũka na thayũ ona tũngĩaga ngari icio cia gũtũtwara citũkinyie gwitũ mũciĩ no nginya tũinũke na tũrĩe kirithimathi na tũkenere na arĩa twendete na tũigue ona twendanĩte tondũ Mwathani ũtũraga muoyo andũ arĩa othe matuonaga ũguo tũgĩkũra Mwathani mageciria atĩ tũtikainũka gwitũ rĩ ĩno kirithimathi nĩ ithuĩ nao no tũtikwĩrĩhĩria tondũ nĩ tũtarĩte thĩinĩ wa ibuku rĩaku itheru atĩ mwĩrĩhĩria nĩwe mũũru no reke Mwathani rĩrĩ wonekanage thĩinĩ wa maica maitũ atĩ andũ matũrora ũguo makona nĩ ma Ngai nĩ atũraga kuo nĩguo Mwathani ũkoneka ithuĩ tũkagwo hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho Ngai ũkũngua ũkũ nĩ kwa Inoro mũhunjia etagwo Joy wa Macharia nake mũtaũri na njĩra ya gũtaũra etagwo Jomo wa Nyathira Ngai amwe amũrathime Merry Christmas na happy new year akigeye nyagĩteng'era kuri barathi cia na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio twatigia ndagĩka 11 na toguo wika wona ndagĩka icio 11 ciakorwo cikĩninaka mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda endia mabuku moro gũthingata thirikari iheane mwerekera wĩgiĩ mũtaratara wa gĩthomo atanĩro ya arutani KUPPET gũtetia kwaga gũkinyanĩrio kwa ngirimiti ya wĩiguano mũingĩ wa Uasin Gishu gũteta nĩ wagũku wa ũgitĩri macio na mangĩ maingĩ nĩwona cienda wega thaa 10 cia hwainĩ ĩrĩa ĩtigarĩtie wega ndagĩka 11 gũkũ nĩ kwa Inoro FM. Good afternoon na mũndũ gwĩtwo Sam Juguna nĩ egũka na mohoro macio na mangĩ macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũ gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda Inya wa mbara na nina guka hena mũndũ ũrenda kũgeithia CEO to be
Wachore be wagatuka CEO Sunday. Rĩu nĩ mũthimĩte nginya nguo-i. Ĩrĩa ngĩoya na thuti ya makagia mũndũ arĩa mũrango-inĩ. Rĩu mũbange toko nĩguo mabangĩte. Mũbangĩte tharita mwekĩra thuti bado. Ketũigua ya designer akuga. Tondu thikagĩrĩria. Ndio gũtikira. Naona Jeff ũrĩa kiraga Jeff kuria noine. Umenye wewe gitonga kidogo. Tumunie bisa Jeff. Uria kiraga. Eni. Mukurora hau mutandao-ini. Uweri wo tukata Jeff. No nderuo kwaga riu. Na riu tondu we tutituramenya uko gaturwa kariku. Na menya murata ni agarurukaga murata. No atonge one ambia gukuhurithia thi hata ngunia uyu. Turakwe wani. Ndukatuha higicira mwanake uyu. Please. Ningire ni mundu ekoraga ringi wakora ni wanyitana muno. Ugacenjia ra. Tikwenda ni kunyitana. Ugatiganiria ukandero kandeno ni gutindikite muno Bruce. Arata ni mamenanaga no mutikagerie kurehe ati agaki. No twire uguo haha. No riu muma wambia ati kunyita gaciringi kiki kidogo uguo ri. Ukonaga Bruce wathi kumuhurira kwera I'll call you back. Tumaundu tatu Bruce. Now expect by the way. Ndio akona expectation ni ati mugutwa nake. No ni wega. Ina apale kirere. No wega befange. Anything can happen. Kivi yako. No gura mure interview. Hinde yaku ndagakure. Uyo tugakorwo busy. Very busy. Ne broad based ne. Muni mwade kana ile agreement. Akirie ho. Kwa karatasi. Ndingikuhenia. Yo ne johigeno. Kidogo. Mundu ena meciria macio maingi batie kumuikara nao kidogo. We wish you all the best newe. Angai wa moyo mrathime muthina mbere munyitanirie ndugu yo yanyu na thina mbere theremete na muhingurire mirango mingi muno makiria na kugikioneka opportunities cia na citu cikirio kuria micii-ini ni meguka na mukimahe opportunities ndondo kindu kiria kinene muno makiria thini ingimwira na mungi wega thini muno thini wa industry no kunyitirira andu aria othe mari ukiriria uteguthutukania mundu ahana atia aumite ku na maundu maria agereire ndukarore rangi ndukaroreki umanyitirira nigetha makoro makiambatira githitiguo ndumiria muico no coke riu ukigeithia andu 2-3 ndio tufunge chapter musiari kira no go finish na ndugakume my son no problem ate okay nie ne gucokia ngatho muno kuri Inoro FM nikuhe kanya gaka na ni njukaga kaingĩ ũguo ngakena mũno ona enjoy wa macaria thengio sana nĩ wĩra ũcio ũkoragwo ũkĩruta wa kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ thank you sana kwa nyinyi wote hadi Jomo asante bro na mafans wetu wote wa Inoro FM Farafara FM tukamacokeria ngatho na nĩ njũĩ tũgũthiĩ wega na ndakena thank you Bruce ena ndwere kwenda kugeithia mũndũ ũrĩa ingĩenda kugeithia ni Mr. Mbirimbiri Peter Wamso jeshi yothe ĩrĩa twĩkaga atĩ nayo mafansi aitũ acio the na mũndũ ũgwĩtwo Samburu na mũgeithia mũno thank you mwana itu yes kaundu ka muico no geithia andu mbili nani ngoda kuga otogu uga okay no ri tondi no ne uga no sawa no sawa tosia mugira andu ngienda kugeithia andu ngienda kugeithia no aciageithia ayothe tukago nao Mr. Bilibili Peter Wamso na by the way mwira Bilibili de fan wake tukomwira fan wake kidogo akihiga maitho rimwe ona mahinda akerwa hinge maitho mimi ni shabiki yake big time ndugioka no turiki mwetho nake atucerere thank you muthina mega tukisema ni Sunday kagio secondary na moyo akimurathime ucio okahuete go ithe wairi we hebu shika hizo vitu wacha kushika zawadi kwani unashika nini huwezi pewa zawadi na mtu kwa nini ni yenu haikuangi nini nimeletea joy zawadi mimi nauliza aje zingine ni zetu mkiwa na nani na wagithomo za kufanya nini mungu gate wa utumaketie tigai wana hakuna zetu hapa tiga cianyu nginya goco na mbugua matire go twero ni 42 nginya mara moja Ginya mara moja ndari kindu haha actually tuoria tiriri kwa nini mumeleta ni kama mweziko moja hivi this is for two yes the couple ne mauga na maritwa the power couple we tu ne ira exist ana rugo rwitha gwa usajete ketia ti uri muoyo ni urenda gutigana ruo na jamba ici ndirigwa ciageithia riri endu ao ndirigwa ta mundu ageithia endu ao matakiri wewe ni brother basi dawa family ni ndi brother basi dawa family ni nduga magana meci
Aruga mehanene. Ateruga ni hao. Makigeithike basi twenda nyumbani. Haya basi tunatangaja. Thank you so much mudhikiria rushuni muthenya wa Friday. Tukutane hapa. Bye bye and bye bye for now. Jitago Joy wa Macharia. Madalina niwe wao tena na bekeria na 41 we love you jitago. Twakana. Tawo nyina wanyathira. Yukeni. Yeah.
Riu thaa 10 ya hwaini nä rä kä tie kwä handa gå kå ceceni hakuä nawe nä ihinda rĩega rĩa kwamba kũigua mohoro na njĩra ndaya marĩa tũgũthomerwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sam Njuguna. Tũcokereria tũingĩre thĩinĩ wa tabarĩra ya Shwashwa. You welcome. Ũyũ nĩ ithe wa Irimũ. Jambo. Inoro FM ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM Inoro hwainĩ. Endia a mabuku moro guthingata thirikari heheane mwerekera wigimaine na mutaratara wa githomo. Ngwatanĩro ya arutani KUPPET gutetia kwaga gukinyanirio kwa ngirimiti ya uiguano, na muingi wa Uasin Gishu gutetia uhaguku wa ugitiri. Mimi nimesema ya kwamba kuanzia sasa tutaweka hazina maalum ya milioni 500 kila mwaka kutoka jamii ya wachache, kutoka jamii marginalized, katika bursaries ya shule, katika bursaries ya college na bursaries ya university. No ihinda rĩrĩ kwĩna thĩna mũno tondũ ona twĩ nduma-inĩ gũtirĩ mũndũ ũramenya kinyone ndia acabia mabuku me nduma-inĩ. Tũtimenyete ũhoro wa mabuku tondũ no tũraigua kambuni cia gũcabithia mabuku cikiuga atĩ ona thirikari ĩna thirĩ wao wa mabuku marĩa manacaba, na makauga matirĩ na mbia ingĩ cia gũcabithia mabuku tondũ ona matikĩrĩ marĩhwo mabuku marĩa macabĩte mĩaka ĩyo ĩngĩ hau. Within the next 3 days there will be operation basically to find those criminals that are inciting our people, and if there is anybody who is going to be responsible for this infighting, action in the law will take its own course. Tudiko ni ndo boda boda no ni mikora ikagura nduthi ndu ni maraiya muno tondu ginya thitima gutikire ni nduma na ni maraiya na njira nene muno tondu ni kindu kiyu ginya ndo cia nyumba kwa ndo cia electronics ndugikiona kibeti wakoraga ringi okorwo ni atumia mutumia ni agurwo kibeti kina mbia kina thimu aya okorwo ni ta mundu arathi aritia rathimu kana ringi mundu nyitete thimu naguo ugakora ni yagurwo. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu muthikiririo wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM, na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ria thaa 10. Nie njitagwo Sam Njuguna. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athanĩte ndũrĩrĩ ciothe nini gũkũ bũrũri-inĩ ithukagĩrwo gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa ũtonga wa kĩmerera ũrĩa umaga matũũra-inĩ mao. President aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno kana augĩte ndũrĩrĩ ici itikoretwo ikĩgunĩka na wenji wa ũtonga wa mahiga kuma matũũra-inĩ mao, akĩenda na thirikari cia matũũra gũkorwo ikinyita mbaru ikinya rĩu. Na hamwe na mangĩ, President eranĩire megũkinyanĩrio nĩ kũigwo keheri-inĩ gwa kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria ndũrĩrĩ ici nĩgetha ciana ciao igakoragwo igĩkinyĩra gĩthomo. Augĩte o hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa ndũrĩrĩ iria nini gũkũ bũrũri-inĩ, mũthĩ ũrĩa ũgũkũngũagĩrwo thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi. This policy fulfills the commitment made in the Kenya Kwanza Alliance Manifesto and the task force announced in 2023. It provides the policy, legal and institutional foundation required to operationalize Article 56 of our Constitution. To translate this policy from paper into lived reality, the following measures shall be implemented with immediate effect. Number 1. The immediate establishment of a Kenya shillings 500 billion National Minority Scholarship Program. Wizara yetu ya elimu, na kwanza mjue ya kwamba hiyo directorate ya ethnic minorities na the marginalized itakuwa katika ofisi ya rais. Ya kwanza mimi nimesema ya kwamba kuanzia sasa tutaweka hazina maalum ya milioni 500 kila mwaka kutoka jamii ya wachache, kutoka jamii marginalized, katika bursaries ya shule, katika bursaries ya college na bursaries ya university. Rĩrĩ thukuru irorete kũhingũrwo nĩ ũndũ wa tamu ya mbere kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo mwena wa Moro nĩ mathingatĩte thirikari kũhĩtũkĩra Ministry ya gĩthomo gũkorwo ĩkĩarĩra mĩbango mĩkinyanĩru ya kwagĩrithia gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Endia acio a mabuku maugĩte matirĩ marataũkwo wega igũrũ rĩgiĩ mabuku marĩa mabatiĩ nĩ gũkĩenderia arutani kana gũkĩenderia aciari mwaka ũkĩte, oro ũndũ ũmwe na mabuku marĩa arutwo a senior school magakorwo makĩhũthĩra, kuona nginyagia rĩu matirĩ maramũkĩra mabuku marĩa mabatiĩ nĩ kũhũthĩka.
mamokite riri nao aciari maugite onao matigitwo matukanirwo makiuria ministry kwihika niguo gutigirira matikahanyuka ndagika ya muthia. Marĩtwa nĩ Samuel Njogu wa Mongai. Niĩ ndambĩrĩirie mabuku kwendia ndĩ mwanake, that is back in 1977, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ kũkoretwo na transition nyingĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo twarĩ na curriculum ĩrĩa yarĩ ya mbere, tũgĩũka Moi introduce 844 na it went very smoothly, tondũ nĩ yaheanirwo mahinda na involve stakeholders ciothe. No ihinda rĩrĩ kwĩna thĩna mũno, tondũ ona twĩ nduma-inĩ gũtirĩ mũndũ ũramenya kinyone ndia vya mafuku meduma-inĩ. Tutimenyete uhoro wa mafuku, tondũ no tũraigua kambuni cia gũcabithia mafuku cikiuga atĩ ona thirikari ĩna thirĩ wao wa mafuku marĩa manacaba, na makauga matirĩ na mbia ingĩ cia gũcabithia mafuku, tondũ ona matikĩrĩ marĩhwo mafuku marĩa macabĩte mĩaka ĩyo ĩngĩ hau. Koguo ona hau no harĩ ũndũ ũratũma tũkorwo tũgĩtigĩra. Tugithie na mbere nĩ atĩ nakĩo kĩama gĩa gũtetera ihoto cia arutani gĩa KUPPET nĩ gĩtetetie gwĩkururia gwa gũthingatithio kwa ngirimiti ĩrĩa mekiranĩire kĩrore na President William Ruto mĩeri 3 mĩthiru. KUPPET ĩtarĩirie atĩ ngirimiti ĩyo yarongoreirie gũtigĩrĩra arutwo kana arutani matanyihire 50,000 nĩ mahambio ngathĩ, rĩrĩ nao angĩ matanyihire 20,000 nĩ maheo kandarathi cia gũtũũra thutha wa gũkorwo matungatĩte mũbango-inĩ wa kwĩruta wĩra nĩguo internship, ũndũ ũrĩa mekĩrĩire nganja waya kwaga gũkorwo ũgĩkinyanĩrio. Mwandĩki witũ Ann Ngigĩ wa Nyamũ arĩ na ũhoro makĩria. Wĩiguano ũyũ wakinyanĩirio mweri wa kenda rĩrĩa president acemanirie na arimũ matanyihĩire 10,000 thingira-inĩ wa iregi. Mwandĩki wa kĩama gĩkĩ Akelo Misori ũndũ ũmwe na mũikarĩri gĩtĩ wakĩo Omboko Milemba makĩorota rũhonge rwa wandĩkani wa arimũ TSC na kuga nĩruo rũrũgamĩte gatagatĩ kao na gũkinyanĩrio kwa wĩiguano ũyũ. The president did commit that according to the number of teachers, the 25,000 teachers being promoted was just too little given the number of teachers and the kind of outcry that the teachers have had over the years that they stagnate in the similar job by the end of the year. But when we came here, what surprised us is that the Teacher Service Commission, which is supposed to fast track all these gains that we had with the president, had done very little about it. Jambo la kwanza tumeshughulikia ni lile la kupunguza muda wa kulipa CBA ya walimu kutoka miaka 4 mpaka miaka 2, na hii tumeambia tume la kuajiri walimu kwamba waweze kuandikia treasury barua mara moja ili kuweza kuuliza hizi pesa, waweze pia kuandikia parliament kupitia katika ile kitengo cha Committee of Education ili hizi pesa ziweze kupatikana tunapoanza mwaka mpya. Wakiaria mwena wa Naivasha maugite ruhonge rwa TSC rutikinyanĩirie kũmba kamĩtĩ ya kũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ wandĩkani ũyũ o ũndũ ũmwe na gũkinyia mendekithia ma kũria kĩgĩna kĩa nyongerera gĩa gũkinyanĩria makinya maya mbunge-inĩ ya bũrũri. We were shocked that the Teachers Service Commission had not made any funding request to Parliament for the promotion of 25,000 more teachers during the upcoming supplementary budget, which is due by the end of January 2026. We were also concerned by the Commission's failure to convene the technical committee charged with reviewing the job description for teachers, which is a precondition for the review of the career progression guidelines. At least on this one we have agreed that by June career progression iwe imepigwa msasa na kufanyiwa review ili walimu wasikuwe wana stagnate katika same job group sababu ya career progression. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ann Ngigĩ wa Nyamũ. Inooro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Gĩcunjĩ kĩa 44 kĩa Akenya kĩgwetete wagi wa mawĩra, rĩera rĩũru rĩa kĩwonjoria oro hamwe na ng'aragu arĩ nĩ mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. Rĩrĩ nakĩo gĩcunjĩ kĩa 23% kiugĩte thogora wa igũrũ wa ũtũũro oro hamwe na mathogora ma igũrũ ma indo cia kĩmũthingi arĩ nĩ mathĩna mangĩ mathiĩte na mbere na kũgũmĩra bũrũri.
Ũũ nĩ kũringana na riboti ya ũthuthuria na ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kambuni ya ũthuthuria ya TIFA. Ũthuthuria ũcio na ũrĩa watabanirio mweri-inĩ mũthiru wa 11 no wonanĩtie kũrĩ na mĩrũgamo ngũrani gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ igũrũ rĩgiĩ thirikari nyandandũku kana nĩyo broad based. Gĩcunjĩ kĩa 44 kĩa Akenya gĩkĩnyita mbaru thirikari ĩyo, rĩrĩ nakĩo gĩcunjĩ kĩa 48 kĩraregana na thirikari ĩyo. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa agĩthathaũra maingĩ megiĩ riboti ĩyo ya TIFA. Kũringana na ũthuthuria ũcio ũrĩa wahanĩkire gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 10-17 mweri mũthiru mwaka ũyũ, gĩcunjĩ kĩa 67 kĩa Akenya maugĩte wonjoria wa bũrũri ndũrĩ ũragacĩra ona thengia wa gũkorwo na cionereria nini cia kũgacĩra ikĩringithanio na mwaka mũthiru. Akenya 7 harĩ 10 maugĩte bũrũri ũrorete njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, mawoni maingĩ makiuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ na kaunti ya Nairobi, gĩcunjĩ gĩa 17 tu gĩkiuga bũrũri ũrĩ mwerekera-inĩ mwega na thĩinĩ wa mwathanĩre wa bũrũri. Ũthuthuria ũcio wonanĩtie bũrũri nĩ mũgayũkanu ona thengia wa gĩcunjĩ kĩa 44 harĩ 100 kĩa Akenya kũnyita mbaru thirikari nyandandũku, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 88 harĩ 100 makĩregana na thirikari ĩyo. Na thĩinĩ wa gũkinyanĩria ũtungata mwega wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ, ũthuthuria ũcio wonanĩtie makĩria ma nuthu ya namba ya Akenya nĩmeyandĩkithĩtie rungu rwa mũbango wa SHA, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 kĩa arĩa mamũkĩrĩte motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũgerera rũhonge rwa SHA makĩonania kũiganĩra na motungata macio. Ũthuthuria ũcio no wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ 100 kĩa andũ agima nĩo marĩ na mawĩra, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ 100 gĩkĩaga mĩeke ya mawĩra. Kũringana na riboti ĩno ya TIFA, ona thengia wa gũkorwo kũrĩ na cionereria nini cia gũkũra kwa wonjoria, namba nene ya Kenya nĩmaragerera ũritũ mũnene wa gũkinyanĩria mĩtũrĩre yao ya oro mũthenya. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtũgi na Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Akenya nĩ mathiĩte na mbere na kũheana mawoni matiganĩte kũrũmĩrĩra tabarĩra cia ũkũria na iria ciambĩkĩtwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza, hamwe na tabarĩra iria ikinyanĩirio nĩ waki wa mabarabara, oro ũndũ ũmwe na tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ gatagatĩ-inĩ kaingĩ. Na Akenya arĩa maranĩirie na metha itũ ya mohoro maugĩte tabarĩra cia waki wa mabarabara nĩ igũteithĩrĩria kwarahũra wonjoria na njĩra ya kũhũthia njĩra cia kumĩria magetha kuma mĩgũnda-inĩ. Mwandĩki witũ Patrick Njoroge harĩ na ũhoro makĩria. Rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri athiĩte na mbere kũhũrĩra ndebe kĩoneki gĩake gĩa gũtua Kenya ũmwe wa mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ. Akenya amwe nĩ manyitĩte kĩoneki gĩa president mbaru, makiuga tabarĩra iria president arugũrĩtie ta waki wa barabara ya Rironi nĩ gũteithĩrĩria hanene harĩ ũkũria wa bũrũri. Ukiangalia infrastructure, sasa ukiangalia pale Rironi Mau Summit Road, rais ali-launch na hapo launch na mdomo, kazi inafanyika pale. Ukienda pale sasa hivi utapata watu wanafanya kazi na kazi inaendelea. Ile barabara itasaidia watu sana sana, wale watu ambao wanatoka western part of Kenya, sababu wakifanya biashara kule chini unapata market iko pande hii ya Nairobi. Barabara itawasaidia sababu watatoa mazao kule nyumbani na wapate barabara na wafike Nairobi mapema. No manyitete mbaru waki wa nyũmba cia raithi iria rĩatwarithio na mbere nĩ thirikari kaunti-inĩ itiganĩte, makiuga matanya ma thirikari nĩ gũtigĩrĩra Akenya nĩ maikara mĩciĩ mĩega. Hii mambo ya affordable housing, unapata Rais Ruto kitu ambacho anataka wananchi wote ambao especially wanaishi in the urban areas na hata pale nyumbani up country wakuwe na uwezo wa kupata nyumba ile ambayo watalipa kwa ile pesa wako nayo kwa muda fulani, ile nyumba ikue yao, and to ensure tumalize hii mambo na slums. Ndio maana hii project ya affordable housing ni ya maana sana kwa Wakenya. Wanathengia wa Kenya aya kũnyita tabarĩra ici mbaru, amwe marauga bũrũri wa Singapore ũkũraga nĩ ũndũ wa kwarĩra mĩtaratara mĩega ya ũkũria na gũkuruhania andũ mena ũhĩgĩrĩri wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere, mũgarũ na ũrĩa bũrũri wa Kenya ũtabanagia mĩbango yao. Singapore was built with the best mind. Singapore was not built with the mind like of Oscar Sudi. If we have better minds, tunapata mzee kama huyu. He's a better mind in IT. Anaveleta kitu na ileta manufaa kwa serikali. But Ruto does not want that. Ruto does not want to speak about education. He does not want people to be informed. Nĩguo thirikari ikinyanĩria matanya mayo kũrĩ mũingĩ mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027, Akenya marorio kũnyita thirikari mbaru matekũhũra ũteti ũtarĩ na kĩguni. Support William Samoei Ruto ili Ruto amalize miaka zake 10, alafu Ruto akiondoka au watu walianza na Moi Kanu era watoke na tutafute watu fresh, vijana waingie kwenye kiti na vijana wapate ile maendeleo wanataka. Ngĩribotera mũciĩ wa Ũtũgi na Inooro FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge.
Muingi wa matura matiganite kaunti-ini wa Uasin Gishu ni macakaite uhaguku wa ugitiri mwena ucio matariirie kuri na batoni ya nyanake cia ekinahi na iria ikoretwo ikimahofaniria makiria riria nduma yaingira na kumatunya indo oro ndumwe na kumagera ngero na ta uria mwandiki witu Sarume Murugi aratariria aikari acio ni mathingatite thirikari ya kaunti yo kugathika matawa tauni-ini yo na niguo kunyihia kana kuhitana na nduma riria na iria ikoretwo igicungiriria nyanake icio gukorwo tumira ku na kumahahithia. Marauga ati kuri na ikundi cia nyanake iria irahuthira nduthi na igathie ikiyaga nyumba-ini oro hamwe na andu mari barabara-ini undu uria marauga ni matwarire gukorwo magikara na guoya kurumirira kuongerereka gwa cieko icio cia wiki nae. Thaici insecurity iguru muno gutire na security ni hako personal ni njirira kuiywo mugunda gwakwa na ngithi kwira muthuri wa mita akinjira ona kabanie we niwe muiya makiria na niwe ruagirwo gukorwo agiteithia gutire na security ni kuru makiria ru na uci ni hindu ingihite na ru makiria urekika na nduthi tondu ndikuo ni andu a boda boda no ni mikora ikagura nduthi riu ni maraiya muno tondu nginya thitima gutikire ni nduma na ni maraiya na njira nene muno tondu ni indo kindu kiyu nginya indo cia nyumba kwa indo cia electronics ndungikiona kibeti wakoraga ringi okorwo ni atumia mutumia ni agurwo kibeti kina mbia kina thimu aya okorwo ni ta mundu arathi aritia rathimu kana ringi mundu nyitete thimu na guoko ugakora ni yagurwo uguo ni ta kuga kuri na element iyo ikuo tutingikararia borithi ni magirwo kurumirira undu ucio muno. Riu ni maroria maabitha a borithi gutwarithia mugururio muno makiria mathaa-ini ma utuku matura-ini matiganite kaunti-ini ino na magathie na mbere kuria thirikari ya kaunti gwikira matawa ma barabara icigo-ini itiganite ikinya riria marauga no riteithiririe kugacirithia ugitiri. Teithagia muno tondu nginya ni undu wa security tondu taranga cihuru makamu koji munyaka andu gukinyia thaa imwe mundu aria mainokaga na thimu ni anyinyi muno tondu mundu araku riu maundu ma gwikira solar ni megututeithia muno. In fact ni undu wa security to security yethe muno no riu solar ikuruta wira no hau atirendeka kindu kinene riu. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Muthia thirikari ni iraneire ni kwambika mugururio wa kuhitana na aria makoretwo magithoga thayu wa muingi matura-ini ma Rolgorian thiini wa gicigo kia Angata Barakoi oro ndumwe na matura ma Keian Transmara ya muhuro kaunti-ini iyo. Gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu agicakaya kwihiriria kwa ngahiha icio na iria riu itigite family itanyihiire 100 iri ahoya toro. Mwandiki witu wa Nyuki wa Mbugua ari na uhoro makiria. Akiaria rimwe na wakiri Kolisi Gavana Ntutu ugite family iria ihutitio ni makiria maigana rimwe akiuga ni mararaniria na thirikari na ni gugukorwo na mugururio wa thiku ithatu gutigirira thina uyu ni wathira. The households that have been affected, particularly those ones houses have been burned, 109 family, and those are the ones that we have currently the numbers. And within the next 3 days there will be operation basically to find those criminals that are inciting our people, and if there is anybody who is going to be responsible for this infighting, action in the law will take its own course. Akiuga maabitha borithi ni marathuthuria kuona ni ta kuri na andu marenda ndurire ici ciukanirire kuona thina wa migunda uturite kuo na ndurire ici cikoretwo cigikarania hamwe. For a long time we know that the land has been the issue, but these people have been living here together peacefully without any problem. There is a small problem that we are trying to sort out, whether there are people who are coming from outside to come and incite the people who have always been living together without any problem. Mubunge wa Kilgoris Julius Nkuli akiuga thina uyu ukwenda kuninwo na ihenya kuona andu marahuthira micinga na thirikari ni yagireirwo ni gwika mugururio wa micinga ino na gutunya aria mari nayo. Let this issue first and foremost be treated as a security issue, and the other underlying issues we will go and address them in the meeting which has been called in Narok by the governor. People are changing their warfare into guns, and this is really becoming a bit of a threat, because when they are fighting each other they are going to use those guns against each other. When the fight is cooled, they'll be using it for against their or even their own families. And it is the responsibility of government now to make sure that people do not harm themselves. Giripotera mucio wo tuginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa ria kono wa Nyuike wa Mbugua. Na riboti ya mwandiki witu wa Nyuike wa Mbugua ni yatutirihira mohoro maitu ithaa-ini riri ria thaa 10 na mbere na guthikiriria ceceni hakuhi nawe Inoro FM ni kwamukira matemo ikihanda thaa 11 hokinyitana na Jeff Muga wa Waithira nie njitagwo Sam Juguna. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
Thursday tugicua nĩ wĩigĩrĩrĩki waku na wakwa kwĩgitĩra rĩrĩa tũrĩ barabara-inĩ nĩguo tũgitĩre mĩoyo amu mahinda-inĩ maya ma mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ thabarĩ nĩ cingĩhaga mũno makĩria andũ makiuma mwena ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ gũcera gũcemania na gũkũngũĩra hamwe na endwa ao kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM nĩ tũrakwendithĩria mambura mega ma Christmas na mwaka mwerũ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9 ugena umwe tu.